Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Yatĩrĩrĩ, wĩ mũrĩmi wa kahũa, gĩtarũ kĩa rũraya nĩ kĩrutĩte watho wa kahũa wa mwaka ũyũ atĩ kahũa karĩa gothe kararĩmwo kararĩmwo hatarĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Kahũa karĩa kahandirwo kuma mwaka wa 2020 gũthiĩ na mbere no nginya gakorwo karũmĩrĩire watho ũcio. Watho ũcio wĩtagwo European Union Deforestation Regulation, EUDRE. Rĩu thirikari ya Kenya, mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na thothaitĩ nĩ magakorwo na kĩndũ kĩretwo geomapping nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kahũa kahandĩtwo gũtegũthũkangio mĩtitũ. Kũmenya ici na ingĩ nyingĩ, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nĩgetha thoko itũ ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nĩ kĩndũ njetagĩrĩra Ngai twarĩkanĩire ndakae mũndũ nĩ gĩakwa ndũkae kuona njikarĩte ũguo ũmene okĩte gũka na tinawe nĩ ũkũmenya twĩkũnjoya nyume ahora ndigire anjige igũrũ handũ mũndũ wothe kuona twĩkũnjoya nyume ahora ndigire anjige igũrũ handũ mũndũ wothe kuona. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center, kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ya Batman, Mopa, na Simba Nyama. It's the kids, baby. Ayo, oh, eh, koma kunichokonoa. Kunifatafata kuna muda vinaboa. Akutanitia doa. Nile naye moyo wake tishu utaloa. Najua nakuudhi, wewe sasa mekuzidi maujuzi. So select attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood. Eh, niko salama, salama, sijui wewe uko. Huku napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Huku inabana, bana banana, sijui wewe uko. Ona, usiniulize hali. Niko very good, nimegrow sana, kochi limenona. Ah, mwenzako mimi. Niko very good, nimegrow sana, kochi limenona. Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule. Hivi mapenzi gani kupigana kama shule? Mie nampa huku, yeye anayatoa kule. Oh, nuru hii ningeitoa wapi? Kufumania kila siku kushikana masharti. Oh, nuru hii ningeitoa wapi? Kutukaniwa mpaka ndugu ndo mapenzi ya wapi? Na simu zako usiku wa manane unikome. Unitumia message please, naomba nikone. Wewe si jeuri, haya move on tukone. Na mpichwa wako sofa vila heshima tatone. Najua, najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi. Najua, so silete attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood. Mwenzako mimi niko salama, salama, sijui wewe uko. Oh, kazi kwako kigagura, huku napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Huku inabana, bana banana, sijui wewe uko. Exi, usiniulize swali. Niko very good, nimegrow sana, kochi limenona. Mwenzako mimi. Niko very good, nimegrow sana, kochi limenona. Yes, usiniulize niko vipi ati nimenona. Kochi limenona. Mimi niko very good. Najua inakuudhi sana. Usiniletee attitude. Inakuudhi sana. Najua. No, Najua inakuudhi sana. Reke ngwire, reke tu ngwire ma, ningenaga tu nĩ gĩthweri gĩa Tanzania. Ati usiniletee attitude. Yani, ni kutohoa, hali ya kutohoa. Utohozi. Utohozi. Ati niko salama. Niko very good. Niko very good. Nimegrow sana pia. Nimegrow sana. Yes. Pochi limenona. Na sababu ni sagodi. Sagodi. Alafu he na rire. Usiniletee attitude. Usiniletee attitude. Alafu anajua inamuudhi sana. Ni ex yorerwo ndakwira. Kwanza hizi simu za usiku wa manane. Unikome. Unikome. We kaigwa kugwathukanire. Nikome. Siku hizi mbere ni araria wega thiku ici. Araria nyama nyama nyama. Nyama. Rucine. Akinina gatumbukiza akanengera kahutiro. Kirekania na kiria. Kirekania na kahutiro kienyeji. Na tumbukiza. Yes. Ni nyama nyama nyama. Na aria meciragia uru ri. It's all right. Oh yes, no ageithio muno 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 muno. Na he mundu uratwira ati karibuni ngucia hihi ni hindi akigwa ta twaingira. Asa ucio ri ni mucerere. That one is late. That one is very late. Ucio ni mundu mucerere tondu riu ri. Tukwambitie gatene. Ithuĩ ha twina ithaa na kindu. Umuthi tutuikire tura 55. Ngai umuthi ri. Muthi turatindika wega biũ umuthi ri. Ah, umuthi no tukiuma uguo turire munene. Ni undu wa mara moja ni undu wa turire mara moja tumwire atiriri. Eh, no nginya atwire. Eh, we personal no nginya atu appreciate. Ti ati ni kumurihia. Tutiramurihia. Tutiramurihia. Yes. No tukumwira atiriri. Onawe onania ngatho ciaku. No ni. Eh, ona gikono mbeũ njĩthĩ rĩ. Pana finya sana. Pana finya. Pana huwa bana. Pana huwa. Onania ngatho ciaku tondu ona ithuĩ tũgacoka mũthiĩ mandĩrĩ. Onania ngatho ciaku mũnene. Mara moja. Nũramwĩtire mara moja nĩ njoĩ. Nĩguo ugaga. Mara moja rĩ. Mũtingĩrĩkia nake statement. Ona ũkĩigĩrĩra tuba rĩ. He maniu ke tutware iharo-inĩ mara moja. Kaĩ niĩ tini ndauga ĩ. Atirĩrĩ we kaĩ niĩ ona ndinauga ĩ. We ũkaga tuba. We ndikoragwo. We ndwĩrĩgĩte. We nĩwageithio nĩ Minga Steve. Minga Steve arauga atĩa mũnene? Nĩ akũgeithia. Minga Steve. Kũrĩa mwena wa Grogoni. Ndageithĩka mũno nĩ ageithania Grogoni. Yes. Makadamzi Nyaga wa Gĩcobi rĩ. Aranjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Nimesalimika sana. Salimia super lady sana. Na nĩ ndĩramuona matũra. Ah, nĩoka. Nimesalimika sana. Na tũgagĩcokia ngatho. Rĩu tũtekĩingĩra kwandũka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkwandũka. Twĩkwandũka ndani yake rĩu. Na nĩ ũndũ wa mũtaratara wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa Tangitano. No nginya tũngĩmũcaria kũrĩa Naivasha nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire, ũrĩa gabira karegarĩkwo weekend ĩno mwena ũcio. Oho nĩ tũkwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Margaret wa Kamau kana Meg. Meg nĩ wa kũrĩa Citizen TV. Retaga harehaga football 90. Mena mũndũ ũgwĩtwo Mike Okinye. Meg rĩ, by the way rĩ, nĩ mũgĩkũyũ mwega biũ. Meg rĩ, yes, twarĩ schoolmate. Yes. Naku Nyahururu kũrĩa Nyandarũa. No ũrĩa rĩu we akiumĩte mĩaka ĩigana ũna mbere yakwa. Anyita. Oh, ĩ. Ngĩgerera harĩ alumni rĩ. Ndĩmuonaga hau. Aya, na nĩ muoaine gũkũ? Ĩni, no rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩmũĩ we ndanjũĩ. O ĩ tondũ we akiumĩte ũtaingĩrĩte kana? Okay. Okay, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Margaret kana Meg. Ekũrĩa mwena wa Vet Lab kĩharo-inĩ kĩa mũthako wa golf. Mbĩtĩka cia Ngemi Golf Tournament. Thutha ũyũ rĩu Ngemi nĩ Ngemi. Rĩu Ngemi ĩrathiĩ yugĩtwo nginya golf-inĩ. Kila mahali. Icio nĩ golf nĩ tournament ikoretwo igĩthondekwo cia o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ. Kwanakorwo kwĩna cia Wakanesa cia rũrĩrĩ rwa Ikamba, kwĩna cia Amĩrũ, kwĩna cia the Luo Pin, kwĩna za kule pwani, za Dawali cia rũrĩrĩ rwa Hĩndĩ, na ingĩ nĩ mũtarata nĩ ngucanio nyingĩ cinĩmĩtwo na ũndũire wa andũ. Koguo weekend ĩno ciĩ kũrĩa mwena wa Vet Lab Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Meg egũkorwo agĩtwaranĩria akĩaranĩria na ithuĩ mathaa-inĩ ma thinacara nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ magĩtinda mwena ũcio. Atwĩre ũrĩa gũgũkorwo. Mathaa macio tũgũkorwo twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria tũkĩmenya ahotani nĩ aũ na megũtugwo na kĩ. Oho nĩ tũgũthana na mũndũ ũgwĩtwo Gabuthia. Gabuthia Peter. Nĩ wamenya Gabuthia nĩ wa kũrĩa mwena wa Nyakĩo. Gabuthia nĩ egũtwĩra atĩrĩ Gabunda no irakĩrania kũrĩa nĩ Karangatha. Karangatha kana nĩ mairigĩirwo. Kana nĩ mairigĩirwo kana gĩaikarire atĩa. Na atwĩre rĩrĩ. Etagwo atĩa MC MCA wa kũrĩa kwa. Tiga MCA, tiga Zakari MC, MCA ni Zakari. Rafiki yetu sana sasa kwa sasa. Ni rafiki mzuri. Ucio ni rafiki mzuri sana. No kwĩna ngucanio ingĩ ciragĩthiĩ na mbere cia Honorable Ibrahim wa Weru wa Njoroge, na ingĩ cia county FKF County League no ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwena ũcio wa Kĩnangobu. Gabuthia nĩegũtũmenyithia icio ciothe na rĩu ndamenya nĩaigua nĩgetha akorwo akĩhingũrĩra thimũ yake. No mbere nene tũgwethana na mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa Tangitano. Twambe tũcaranie na Manyanga mwenyewe. Ehe, atwĩre ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena wa Elementaita. Yes, akorwo agĩtwĩra na by the way rĩ, kukoje kule. Na by the way kũrĩa kwa Gĩcũkĩ kũrĩa kwa CEO kũrĩa Diplomat kuma na mbĩtĩka ngũri mũno cia puru. Haya, puru tournament tũkũhũrĩra ũ nĩgetha twĩre ũrĩa maũndũ marathiĩ mwena ũcio. Tondũ ciuma cia kũhiũhania mũno. Gĩcũkĩ nĩ akũnengere mũndũ, nĩ akwĩre nũ tũkũhũrĩra, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo kuma na ndaiguĩte nĩ tournament ya area ĩyo. Ĩni ya Puru. Ya Puru. Ya, na nĩ nyamũ yũkĩte wega mũno, tondũ gucia nĩ ita rĩa kerĩ makoretwo nayo, na ĩkarehe magana maingĩ mũno ma athaki a Puru. Na ndiũĩ nĩ ũĩ Puru, by the way, ũngĩwoya wĩ mũthako professional, rĩu tige atĩ maũndũ maya tũkoragwo namo ma kuona ta Puru tarĩ mũthako tu wa mĩkora kana kĩndũ ta kĩu. Wa gũ pass time. Puru nĩ mũthako ũrarĩ handũ. Ndakwĩra. Puru nĩ mũthako harĩa andũ maninaga kĩrĩa ĩyo wonaga hau, mũndũ akaringa nyamũ ĩyo o ũguo maita maigana ũna. Ti atĩ rĩu atĩ nĩ kũnina tũmĩbira tũu, no ena ticks iria ekuoya. Ũkona nĩ athambia By pool the way, table yothe. Puru ĩhanaga rĩrĩ, nĩ ta ndati ĩno ĩthakagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waciũri. Na marĩ weekend ĩrĩa ĩngĩ marĩ kũrĩa mwena wa Kasarani The Garden, magĩthaka ngucanio ingĩ cia na kĩrabu kĩa Sirwa Dart Club na Jeff Mũrĩithi. Nĩwona o ũrĩa ũratuĩka pro, kana ũrĩa ũraiva thĩinĩ wa mũthako, the lesser the time ũhũthĩraga. Nĩwonaga mũndũ ũgwĩtwo Waciũri agĩthaka kũrĩa UK, hĩndĩ ĩrĩa athire rita rĩa mbere, rita rĩa mbere agĩthaka e single. Nĩwonaga mũthako wake na mũrunawe nĩ mara take time. No wona aya mapuro maya mangĩ maingĩra kĩharo nĩ tua tua. Akarĩkia. Na mũtikoe tua, ĩyo Akarĩkia, vibaya, we vibaya. uga ũrĩa ũkuga nĩ sawa. Agathiĩ ũguo tu, agathiĩ ndagĩka na arĩkĩtie tu. nuthu, Arĩkĩtie. ndagĩka 2 nĩ marĩkia raundi kĩ ũguo nĩ marĩkia. No ũtarĩ mũmenyeru rĩ, nĩ ũkũihũrio na nĩ ũkuoya ndagĩka, nĩ ũkuoya ona ndagĩka thĩinĩ wa raundi. Nĩ mĩthako ya ũrĩa wamenyera, na ũrĩa moko mahũtha, na ũrĩa moko makatia, na mũbangĩre waku Marathiĩ nginya mamenyerete. wa iria ũrakĩhũra. Good. So pool nĩ mũthako ũngĩ ũroka na njĩra njega mũno, na ndati cirakũranĩria hamwe hamwe, Oh, yes. na ĩkagucĩrĩria nginya ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Hatirĩ, ĩni. Yes. Ndenda rĩrĩ tũkorwo tũgĩkinya matuka-inĩ na ithuĩ tũcaragie mũndũ ũgwĩtwo Manyanga. Manyanga. Wa tangi tano. Nĩgetha Manyanga wa tangi tano rĩ, nake agĩkorwo akĩamba gũtũmenyithia narua ũrĩa kũrĩa ground ĩreka atĩa, ũrĩa gũikarĩte, ũrĩa ground ikarĩte. Esther nĩ ararigwo atĩ kana puru no ĩteithie mũndũ kuomoka. Ndũmwĩre nĩ ũhoro wa ma. Aya, Kana puru. tũraga kũ? Ndaume gĩturo. Tũra o gĩturo we. Ũkaumana na gũturũkia o ũrĩa mũrĩaga, tũra o gĩturo. Cera matũra. Ceranga. Ũmenye nginya ndati nĩ ĩtwarĩte mũndũ ũgwĩtwo, We. mũndũ ũgwĩtwo Waciũria Waciũri kũrĩa UK. Aumĩte kũrĩa mwena wa Rumathĩ Kaimbaga. Na agathiĩ UK maito maya. Na atumia kwao hĩndĩ ĩyo moranagia Ae. atĩrĩrĩ, Atĩ athakaga kĩ? Ndati icio cia mĩkora. Icio cithakagwo nĩ arebi. No cio ciatũmire haice ndege akĩmatigwo oro hau. Imagine. So, So, gũtirĩ gathako koyagwo ta, na mũthako woyagwo na ithako, Gũtirĩ na mũthako every wa ithako. sport, Yes. nĩ mũiganu gũkorwo ũgĩgũtemera njĩra. Good. Twambe Gũtuĩka tukinye madukani. matugani kidogo. Yes, yes. Tũgĩcaragia mũndũ ũgwĩtwo Manyanga. Wa tangi tano. Kabisa. Tu ati pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩa rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩa rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stress cigakũingĩra ũkarigwo nũ ũgũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya, ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie ĩ magũteithie na ngombo ya naihenya, othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe, ĩni tondũ mũndũ. Haya, rĩu rĩ, ĩno nayo ĩragĩthiĩ thiĩte marathon, irateng'era ĩ, ndiramenya nĩ atĩa ĩrakĩenda, but ĩrenda kũinũkĩrĩria mũthenya. Kũinĩkĩrĩria mũthenya, na ningĩ ndũngĩũteng'eria, no nginya ũthiĩ ũrĩa Ya, ũrenda, eh? Lazima tuende kwa Lazima nini? twende kwa mũtaratara, bwana. Yes, no nginya tuthiĩ na mũtaratara Aya, tondũ wa rĩrĩ. Manyanga twĩ nake. Mr Manyanga wa tangi tano. Manyanga wa tangi tano. Ĩni ũcio cohi. Kũrathiĩ atĩa, mũnene? Gũkũ gũtirĩ na ũru ĩ. Ithuĩ twĩ haha na mũgũre ĩ. Ĩĩ. Ndũkĩmũgeithie nĩgetha ũtwĩre kũrĩa gũikarĩte atĩa mathako-inĩ. Parĩ ndĩrĩ ndakũgeithia. Niĩ ndĩ mwega mũno, Manyanga. Ĩĩ. Kuma rĩrĩa tũrakĩrĩganĩte mũthenya wa ira, tũkĩaria ũgĩkĩnjĩra ndũraigua ũrĩa tũkĩnyarirwo. Macambĩki atĩ kaĩ macambĩki marauga atĩa Kasarani. Tũkĩnyarirwo kũrĩa. Nĩ ũramakaga mũno nĩ ũrĩa macambĩki marabehave Kasarani. Ĩni toko maranagĩra kaũndũ kangĩ materĩgĩte kuga. Ii. Ĩni no ũhoro ũcio ti mwega. Ta reke twambe tũthiĩ haro-inĩ icio nĩngũrĩkĩria nacio twarie hanini. Nĩ sawa sawa. Rĩu rĩ, mwena wa Girigiri rĩ, Ehe. Mĩthako no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Especially Girigiri Sub County League na ĩno ĩngĩ nene ya Nakuru County League Pool D. Aya la, maumĩrĩra nĩmo ngwambĩrĩria namo, kũrĩa Kipstars yahũrire timu ĩtagwo Sun Stars 2-0. Jubilee ĩkĩhũra timu ĩtagwo Mbegi FC bao 2-0. Nayo timu ĩtagwo ĩyo yarĩ mĩbira ĩrĩ, nĩ ũramenya nĩ matũrĩte nĩ hĩndĩ ĩracokagĩria nĩ ũndũ wa mũciba wa mũthaki ũrĩa, no rĩu nĩ ĩragĩcokereirie. Rĩu nĩ maiganaine na timu iria ingĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ maroka maiganaine na timu iria ingĩ. Okay. Ĩĩ, alafu ndathiĩ mwena wa County League rĩ, timu ya madamu ĩrĩa itũ ĩtagwo Madam Njeri Ruth ĩkĩhũra Maina. timu ĩtagwo Seals 2-0. Aya, timu ĩtagwo Rift Valley Roses ĩkĩhũra timu ĩtagwo Green Eagles bao 2-0. Timu ĩtagwo Mũnanda, ĩyo nĩ ya gũkũ gwitũ, ĩkĩthiĩ ndũrũ na timu ĩtagwo Bila Shaka 2-2. Aya, timu ĩtagwo GFC Rovers, na ĩno nĩyo yateire athaki arĩa erĩ rĩ, no ũmwe nĩ akĩrĩ ho rĩ. Pole sana. Ehe. Ngwĩciria matinakorwo mena kĩeha gĩtina marĩa mũno, tondũ nĩ magĩthire kũu kĩharo-inĩ kĩao na makĩhũra timu ĩtagwo Vita Plant bao 2-1. Ĩĩ, na ngakĩmapongeza mũno tondũ nĩ marakĩrutanĩirie. Nĩ wĩra mwega ũcio. Aya, mũthenya wa rũciũ, Teachers Sub County League ya Girigiri, Teachers mathake na Kipstars kĩharo gĩa Teachers. Diatomite mathake na Africana kĩharo kĩa Diatomite. Sun Stars mathake na timu ĩtagwo Saidia Sun Star Grounds. Nayo timu ya Jubilee ĩthake na timu ya Mbegi gũkũ gwitũ gwĩtwo Mũnanda Primary. Thĩinĩ wa County League rĩ, NYS ya kũrĩa Girigiri mathake na timu ya Mũnanda, NYS Ground. Bila Shaka mathake na Vita Plant kĩharo kĩa Roldia Primary. Hills mathake na timu ya Maĩ Mahiũ kĩharo gĩa Conga Six. Nĩguo. Serenity na Bloomings mathake kĩharo-inĩ gĩa Gilgil Stadium. Na tũrĩkĩrĩrie na timu ya Ndume mathake na timu ya Madam Njeri Tafa Academy kĩharo kĩa Ndume Ground. Nĩguo. Gakinyia mĩthako ya gũkũ Girigiri na Nakuru County League hau. Rĩu timu ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Magathiri Ũramĩona atĩa, mũnene? Nĩ mũramũbatithirie. Nĩkũrakarĩtie mũno mũno, tondũ rĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũmire gũtuĩke atĩ arĩa nĩo veterans? Na by the way, mũgũra, niĩ ndiroĩ atĩ acio nĩo professionals. Nĩo. Ndĩreciragia niĩ nĩ angĩ athakithirie atigana na professionals, to mũndũ ndĩronaga hau niĩ no ũru nganjũĩ. We ũreciragia aroete anake aku Mathare na kũrĩa kũngĩ akamare. Ndĩreciragia aracenjirie tondũ no ndĩrakĩiguĩte na hau thutha ningĩ ena kamwĩgatho kangĩ akiuga atĩ we ona no age gũthakithia professionals. Nĩ ma professional, nĩ ma professor arathakire namo. Acio rĩu kwanja ndiagũkiuma nja wa bũrũri mũnene. No ndamwĩra nama nama mwĩtĩkie kana morege timu ĩyo nĩ ĩratũgũithirie mũno ira tondũ ũngĩcompare na CHAN arĩa metagwo a timu cia mũciĩ nĩ maragũithirie andũ mũno nginya andũ maramaka bao 3 ta makana ciothe irabungirwo first half. Irabungirwo first half. Rĩu ona rĩrĩa aracokire gwĩka sub rĩu araikĩria aya rĩu tũramenyerete CHAN rĩ nĩ hĩndĩ ona haragĩũkire ũndũ tondũ ona Ogamu nĩ arakĩonire kĩrĩa kĩu na mũciĩ gũcanjamũka harĩa winyi yake. Rĩu rĩ going forward angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ arenda rĩtwa rĩa timu ya Harambee Stars ya Kenya ĩthiĩ na mbere ngwĩciria harĩ ona kaũndũ ekũhitaji gwĩka we. Nĩguo ta karĩkũ? Ta karĩkũ we ũreciria nĩ kaũndũ karĩkũ kau arabatara gwĩka? Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, if it is possible korwo no age pressure from any other person athakithie athaki aya kĩrĩa if it's not against the law athakithie athaki aya maramenyeranĩte hĩndĩ ya CHAN tondũ rĩu ona no wambĩrĩrie kũigua andũ makiuga atĩ andũ aya mathakaga nĩ ũndũ wa mirioni ĩrĩa ya mũtongoria. Na tiguo tiguo tondũ ona Ogamu ndangĩragĩbungire basi. Yes. Ĩni nĩ twanyita wa ona gũtirĩ watho manyanga. Gũtirĩ watho ugĩte atĩ tondũ mũthaki nĩ arathaka itarũ cia rũraya atĩ no nginya etwo thĩinĩ wa timu ya bũrũri. Ĩni na by the way nyambe ngĩre macambiki mambe mamakio nĩ Morocco ndĩraigua nĩyo nyonire nĩyo the first team kũingĩra World Cup. Nĩo maqualifyĩte ya mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. That is very fantastic timu koguo timu ĩyo ti hũthũ ũguo andũ meciragia. Yes. Na nĩ wakĩona timu ĩno itũ nĩyo yamacindire na yamacindire professionally. Imagine. Ona ithuĩ no tũthake. Ona ithuĩ no tũthake na twĩna ũhoti ũcio. Rĩu rĩ reke twĩhoke mũthuri no egwĩbanga. Nĩ egwĩbanga nĩ ekũigua. Jumaine ningĩ tũtigagĩthiĩ gũconorwo nĩ gatimu karĩa na nĩ kaumbuthĩ. Ũcio nĩ umbuthĩ. Karĩa gegwĩtwo Seychelles. Karagũthirwo 6 gacoke kagũthwo ingĩ nĩ kagũthĩtwo 4 nĩ Gabon. Tũumbuthĩ nĩ tũratuonia thĩna kidogo. Kwanja twĩna thĩna mũru mũno tondũ ta rĩu ona ndĩrageria gũtarĩria andũ arĩa andũ angĩ tũrarĩ nao hau macambiki atĩ Gambia ke thĩinĩ wa Senegal in fact nĩ ta province ĩmwe ya Senegal rĩ. Yes. Makarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ na nĩguo twĩke bũrũri kĩnene. Imagine na angĩ nĩ icigĩrĩra. Andũ a 2.7 million na ithuĩ 57 million. That is very bad of it. Yes. Rĩu rĩ Ngetweterere tuone ũrĩa gũgaikara. Reke tuone Jumaine ũrĩa gũgaikara. Na tũkĩgĩe na matumaini airĩtu kũrĩa no marathaka CECAFA wega na arĩa a police. No maregarĩka wega. Police ĩno nene nayo ĩ kũrĩa Tanzania. Mathiĩ na mbere o wega. Itanariganĩrwo mwanake ũrĩa ũnjĩraga nĩ akamũkua wĩtagwo Mama Kariũki rĩ. Ona ũmũthĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Na no agatũkua. No agamũkua mũthenya ũmwe na amũgũrĩre kanyama. Very nice, very nice. Onake nĩ mũrakaru mũno nĩ timu ĩyo ya ira. Mwĩre aharũrũkie marakara. By the way, however, tondũ rĩu nginya ona ũhotani ũcio rĩ ona tũkĩũhang'aga na njĩra nene rĩ ndũrĩ kũndũ kũraihu ũngĩragĩtũtwarire. Tũtingĩraqualify. Tondũ nĩwona already. But we have to win. Yes, yes, yes. Tondũ ndĩraigua nĩ kwambatia ranking. Yes, nĩ gũtũteithia ũhoro wa na nĩwona timu mũngĩenda gwĩtĩĩra kana mũigue nĩ njega mũthiĩte FIFA ranking ta rĩu ona tũhĩtũke wenzetu wa TZ na Waganda no twĩtĩe. Ĩĩ nĩ tũigue tondũ nĩ tũramenya mũbira. Rĩu ta rĩu jirani nĩ jirani rĩu ndiũĩ tũkwĩhitha nakũ. Ndiramenya kwanja rĩu kũrĩa twĩhitha nĩguo ndĩreraga andũ acio tondũ jirani kwanja nĩwe nĩyo namba 2 group ĩyo ya Morocco. Imagine. Ũngĩgĩkora nginya magĩqualify as best losers. Best losers ya gũthiĩ playoff Mathiĩ kũrĩa tũngĩarĩria acio mangĩingĩra. Ngai nĩ egũtũteithia na egũtũhe rĩrĩ. Ũrĩa tũkũhota gũikarania nao ona mangĩqualify no ona mangĩqualify nĩ megũkorwo makĩwakilisha gĩcigo gĩa Afrika ya Irathĩro. Yes. Koguo tũgũkorwo tũkĩrĩ o handũ hega. Nĩ twacokia ngatho mũno. Thiĩ na mbere na kũgeithia macambĩki mwena ũcio wa Elementaita na Girigiri yothe. Na mathiĩ na mbere kwĩyumĩria iharo-inĩ matige gũikara o mĩciĩ nĩgetha rĩu Sunday tũgakĩona kũndũ gwa gũgĩũka. Ĩĩ nĩguo ngwĩraga ta rĩu rũciũ tondũ nĩtũgathiĩ nĩ ũndũ wa mũbira wa Jubilee na Mbegi rĩ. No nginya ndĩmere nĩ mageithio nĩ Super Lady Madam mũgũre na cohi. Yes, na ũhũrĩre tũbica ndĩtuone. Ĩĩ na ngũhũrĩre tũbica tũigana ũna makĩone. Ĩĩ rĩu nĩgetha tũbange mũthenya ũrĩa tũikũrũka mwena ũcio na generali. Exactly, yes. Na thuri ĩrĩa data yakwa mũkamĩgeithagia mwacemania kũu corridor-inĩ. Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩgwĩtwo Festus. Oh, mũndũ mũirũ wa kũrĩa. Nĩ mũcikadau mkuu. Nĩ gũkũ mũno nĩ ndamwĩta rĩmwe oke akavega tournament twarĩ nako. Oh, nĩ mũcikadau mkuu nĩ akũgeithio. Eh. Asante sana Manyanga. Mũno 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 ndakena. Karibu sana na kwa nduka ĩtũre. Amen. Asante. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Manyanga. Manyanga of Tangi 5. Wa Tangi 5. Nĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 nĩ wakĩmũigua na nĩendete mathako Manyanga. Imagine. Manyanga ti atĩ nĩ mũndũ wa kwĩigĩrĩra. Mũndũ onawe ũthikagĩrĩria na ũkaigua mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ ũkĩendete mathako. Nĩ wageithio nĩ mwarimũ Kimani. Wa Mayuyu. Wa Mayuyu. Yes. Nĩ Mayuyu kana nĩ Mayuyu? Mayuyu primary. Yes. Mĩtambo-inĩ mũno mũno. Ona rĩrĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ akũgeithia. Oh, nimesalimika sana. Nĩnguonete he ũngĩ wĩ haha nĩnguonete rĩrĩ etagwo Wanyoike Makanika. Wanyoike Makanika na mũthuri ũgwĩtwo Dickson Githinji. Dickson Githinji. Dickson Githinji arĩ o kũrĩa Karabara arĩ na igongona rĩa gũkũngũĩra 10 years ũini-inĩ. Na aragĩcanjamũra andũ mũno kũu mena ribari. Ĩĩ mwana ũcio kwarĩ kwega biũ biũ na aranjĩra mambo ilikuwa sawa. Mambo ilikuwa vizuri sana. Oh yes, rĩu rĩ twatigaria ndagĩka inyanya cihande 11. No mbere nene rĩ mbĩtĩka ici cia puru irakaranganwo kũrĩa mwena wa Diplomat rĩ ci ikĩro gĩa quarters. Athaki anana nĩo me thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa quarters. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Joseph Kimathi, Stephen Mwangi wa Fresh Cuts, Kativoi wa Diplomat, Eric wa Diplomat, Cheruiyot onake nĩ wa kũrĩa Diplomat, Jeff onake hey onake nĩ wa kũrĩa Diplomat, Charles nĩ wa Syndicate, nake Omosh nĩ wa Diplomat. Cirarĩ na timu ngũrani cia kuma different areas tũcigo tũtiganĩte kuma mwena wa Girigiri. Na rĩu anana aya nĩo maingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa quarters. Nĩ tũkuona ũrĩa megũtindĩkana tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũmenye nũ ũrakua mũthenya ũyũ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia pool kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru taũni-inĩ ya Girigiri. Yes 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 yes. Good. Hau nĩ hega biũ biũ na makĩgeithĩke mũno. Nĩ ngũtũmĩirwo nginya mbĩtĩka cia kũrĩa cia rĩrĩ Interbanks. Ndiakwĩrire Interbanks no ĩrathiĩ na mbere. Oh, itirĩ ciathira? Hihi cirathiĩ nginya I think ngwĩciria tarĩki ndikaciakinyaga tarĩki 30. Kaithiaga ithiĩ ihinda rĩrĩa ndonaga twacikavaga wiki ĩmwe igathira. Ngwĩciria nĩ cirathiathia na nĩ ngũkorwo ngĩkũrorera tondũ nĩ ngorire ndĩcitũmĩirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kabirũ wa Mũkenga. Nĩ ngũtũmĩirwo tondũ ngũtũmĩirwo fixtures cia arũme na ngatũmĩrwo ĩni citirĩ irathira tondũ no irathiĩ na mbere cirathiĩ biũ. Cigũthiĩ ndaigua ta cigũthiĩ nginya mũico wa mweri ũyũ wa September. Ciĩkuo nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. No ningĩ twambe tũmaririkanie mũgũre atĩ rũciũ nĩ kũrĩa ordination ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ kũrĩa PCA Karen Church na tũkĩnyitĩtwo ũgeni nĩ PCA Milimani South Presbytery na Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Arĩa maratwĩtĩra ordination kana kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ. Na igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ ũcio wa PCA Karen kũrĩa The Hub, harĩa kũrigania na The Hub gataũni-inĩ karĩa kana ga shopping center gaka ga Karen. Nĩ mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na gũka gwaku mahoya ona ũnyitanĩri nĩ igakorwo ikĩamũkĩrwo na ngatho. Nĩ tũrakũhoya we mũthikĩrĩria witũ ũkorwo ũgĩkinyia kũu tũkorwo tũgĩcemania na Ngai atũhe favor na tũkorwo tũgĩkĩra ũira atĩ ndungata nĩ akorwo agĩka atĩa, nĩ akorwo akĩhumbwo matonyo ma ũreverendi na magũkorwo akĩrutĩra Ngai agĩthiĩ na mbere na gwĩtungatĩra mwene Nyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wake wa mũhuro wa riũa. Na rĩrĩ mũndũ ũkarigwo ũrĩa egũkinya rĩ Ĩ mũndũ ũkarigwo rĩu ngũthiĩ kũrĩa Karen Shopping Center ngwambata kwanza atĩa? Waigua kiugo Karen nĩ ũkambia gwĩka mathabu ma ũrĩa rĩu ndiũĩ kana nĩ kũraihu kana kwĩna goro. Na hĩndĩ ĩyo na ndũramenya. Rĩu rĩ, ndũreke tũmũhe fomu ĩno ya Wingo. Yes. Ĩ tũmũhe ũrĩa angĩka tondũ ena app ĩno ya Wingo harĩa thimũ-inĩ yake rĩ. Amenya rĩu rũciũ kĩroko okĩra kĩndũ around thaa 1 o harĩa arĩ, bata no rĩu agĩthiĩ harĩa app-inĩ ĩno a request gakari na karamũrĩhia wega mũno. Na in fact rĩ, ona tiga ũguo, matereba rĩ, nĩ marĩa wĩiguaga nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ti atĩ nĩ mũndũ ũrathiĩ akĩhũraga thimũ, ti atĩ nĩ mũndũ ũrathiĩ aigĩte kamũgũ mwena ũyũ atĩ nake na njũgũkaranga kĩhũba kĩmwe mwena ũyũ. Nĩ angĩ tingĩ atĩ nĩ ndereba ningĩ ũrathiĩ agwĩkĩrĩire full volume atĩ bu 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 bu, aca. Mĩtugo ĩngĩ wonaga ekĩrĩte mĩũru. Rũrũ rwa kubiru gudi gudi. Ĩĩ, agĩgwĩkagĩrĩra, agĩkwĩraga unasikia, ĩĩ, agĩkũheaga matũhũ matarĩ na kũrĩa ne marĩ. Video call na Ne video girlfriend. call na girlfriend, na nĩ mũndũ ũrona ona nĩ No. mũrebi. Aya nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki, nĩ andũ athũrime, nĩ andũ ehokeku, na nĩ ndereba akorwo we ndũrenda rwĩmbo nĩ ũkũmwĩra nĩ ndĩrenda kũhorera, akorwo we ndũrenda matũhũhũ maingĩ, mũndũ ũcio ndangĩkũgia. Nĩ kũrĩa kwa Wingo. Ĩĩ, arĩa kwa Wingo rĩ, nĩ matereba mega. Koguo Very kĩrĩa nice. ũrabatara gwĩka no gũkorwo tu wĩna app ĩno na Let's no go. ũmĩ download harĩa ha Play Store kana ũmĩ download harĩa ha App Store, kana ona ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425, onawe ũkuo wĩna ũcamba. Ndakwĩra, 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 ndakwĩra. Na ningĩ rĩ, ũrĩa mawikendi ma nĩ twĩ mawikendi, Ĩĩ, nĩ mawikendi. Tũtiendaga gũkorwo tũgĩtinda angĩkorwo ndũrathiĩ wĩra rĩ, andũ aingĩ tũ prefer gũikara twĩ indoors. Rĩu agĩũka ma online shopping. Wakĩhũra ma online shopping maku, no rĩu gũkĩrĩ na kũndũ kwega gwa kũhũra online shopping yaku, kũrĩa gwa Citizen Duka. Tondũ wagĩthiĩ kũrĩa kwa citizenduka.com, nĩ ũkũ download app ya Viusasa na ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio orona ndururu. Ũcagũre rĩu indo iria ũrakĩenda thĩinĩ wa matuka matiganĩte, ũcoke ũcirĩhĩre. Then rĩu ũgĩtigĩre andũ megũtwo Citizen Duka, makũrehere nginyagia o haku mũrango-inĩ. Gũtiramakania nĩkĩ wagũra, kana nĩ gĩtĩ ũgũrire, kana nĩ mĩkondoro, kana nĩ indo cia ciana, kana nĩ cia kũrĩa, kana nĩ mathibinaji, kana nĩ ndũgũrire we borake nĩ ũgũrĩte na ũkarĩha. Itigĩre andũ megũtwo Citizen Duka makũrehere nginya gwaku mũrango-inĩ. Imagine wĩ gũkũ Kanairo kana wĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũrarĩhio tu ciringi 200, gũtiraringana nĩ mwena ũrĩkũ, kana ũrauma Ngong'u ũrorete mwena ũyũ wa kĩrĩa wa kũrĩa gwa Itũrwa Esabu, kana ũraumũrũka mwena wa na kũrĩa kwanyu Toro wambatĩte ũguo nginya kũrĩa Waiyakiwe, no ciringi magana maigana 200 nĩ kũrĩa gwa Citizen Duka. Delivery ĩtakĩrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ very flawless, kana ũndũ gũtakĩrĩ na mĩhĩngĩca mĩingĩ wakĩgũra indo ciaku kũrĩa gwa Citizen Duka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ. Yes. Ithaa ngĩkĩrĩrora ndĩrona ithaa rĩrĩ tũtigĩtie o ndagĩka o 2 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 11. Jeff Mũgawa wa Ithĩra rĩ, nĩegũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa maũndũ maragĩthiĩ. No kĩrĩa kĩega nĩ atĩ ona ũngĩtwandĩkĩra SMS rĩu, nĩwona ta thaa ici ũngĩtwandĩkĩra SMS harĩa ha 22989, ũtwandĩkĩre SMS hau, tũtigũgĩkorwo tũgĩkĩmĩthoma na tũkĩone onakorwo by the way nĩ ngucanio cia kũrĩa kwanyu, cia kũrĩa ngiraũndi, cia kũrĩa ngiraũndi rĩ. Gabuthi agĩtũnengereria cia kwao weekend ĩno, ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ, onawe twandĩkĩre, kana nĩ kũrĩa kwa Mũgũre wa Karirũ fan page ya Facebook, kwa General Shohi wa Ithabethi, kana kwa Inoro FM, kũhetũkĩra mĩtambo yothe FM, kũrĩa Facebook, Instagram, TikTok, kũrĩa kwa X na YouTube, nĩ tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka nĩgetha tũmenyithie macambĩki rũciũ mauma kanitha, harĩa magagĩkorwo magĩkwama makĩambe makĩhe support timu citũ cia icagi-inĩ. Na by the way, ndiũĩ kana nĩ wĩiguĩte ici cia Yamatere. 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 Yamatere nĩ nĩ kuga atĩa? Itabidi umejua. Tondũ rĩu Yamatere nĩ kĩrĩa nĩ ndwara, nĩ ta ũrĩa ũrutaga ndwara ũguo, ona kanyau gakĩenda gũkũhanya na karutaga ũguo, tagwo Yamatere. Nĩ kũrute mũgane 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 Elias nĩ atuĩkĩte wa Yamatere. Has signed with the AFC Leopards. Ĩ nĩkĩ ũtaracika mũndũ? Nĩkĩ? AFC Leopards na ndatigĩrĩire ũkĩnjĩra atĩrĩ-inĩ na police. Ni zipa. Niwache tumemaliza shughuli. Yamatere. AFC Leopards. Yes. Signed contract ya miaka 2. Na rĩu kũu nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Elias Mũgane kuma kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩa Fosa kana Fortune Sacco FC atakuwa egũkorwo agĩgĩthakĩra kĩmera gĩkĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ yũkĩte kandarathi-inĩ ĩrĩa maragĩkĩranĩire na kĩrabu kĩa AFC Leopards. Rĩu gakĩmenya rĩu Fosa kana Fortune, hau nĩ agũtha igũtha we kiasi kiasi. Mekũhutio kidogo no ningĩ kidogo nĩ mekũhutahutio kiasi no ma nĩ megwetha replacement kana nĩ megwĩbanga nĩgetha matigĩrĩre matinagwa, matinacokia kĩrĩa, matinacokia mũrũgamo wao thĩ, nĩ mathiĩ na mbere na kũ o harĩa marakinyĩire O harĩa kĩmera marĩ, gĩthiru. nĩ megũtindĩka. Ĩ mtindo ni Ule, uo ule. Uo uo na ule ule. Sawa, No sawa, tũgakĩra Mũgane congratulations. Nĩ athiĩ eke wega, nĩ athiĩ na mbere na gũcaini. Ambirie gũcaina kũrĩa kwao mwena wa Kĩanyaga, agoka ambatĩrĩte ũguo tuĩkĩte Reke athiĩ atindĩkĩte best o biũ. scorer Division 2, agĩũka ũguo ũkĩte nginya NSL best scorer 22 goals na assist ta kenda ũguo. So nĩ mwanake na nĩ mũhoreri na nĩ mũhoi Ngai. Good. Wacha aendeleze na atende wema kila pahali. Kabisa. Nĩ thaa ya 11 rĩu ona ĩna ndagĩka 1. Reke twambe tũkĩranie kwĩ Jeff Mũnga wa Waithera kabisa. Mũgeni mũtare, 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Thirikari nene na thirikari cia matũũra nĩ ithingatĩtwo itĩe mawĩra marĩa marutagwo nĩ ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩu, akĩũria thirikari icio inyitanĩre na ikundi icio nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya mũingĩ. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa ikundi icio mwena wa Nyahururu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ gũtua matua ĩtegũkuruhania mũingĩ, atongoria matiganĩte morĩtie thirikari nene na cia matũũra gũtĩĩa na kũhĩmbĩria mawĩra marĩa marutagwo nĩ ikundi citarĩ cia thirikari ũkinyanĩria-inĩ wa motungata ma bata. National government and county governments should not see civil society entities that are involved in development as competitors. It's a question of complementing the work, and that is why the point that was made about the Public Benefits Organization, that's an important law to enable civil society to work better towards development. Ti gũcindana tũracindana na thirikari, nĩ harĩa tũrona hena ithenya tũgoka kũgeria kũrĩthinga, na no tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo. We are each doing something in the little spaces where we are, and there is need to come together so that we can move together as a team, we can identify common issues, we can put our voices together, because we are all doing different things, but individually, you know. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa St Martin CSA Nyahururu Morris Mũthiga marĩ na angĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi cia mũingĩ cia ndini na iria citarĩ cia thirikari nĩguo kũhota gũteithania ũkinyanĩria-inĩ wa motungata maya. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi cia kuma kaunti cia Nyandarua, Laikipia na Naikuru ikĩnyitwo ũgeni nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa St Martin CSA. Civil society must have its space so that it can do the work that it must do. Civil society has the right to speak truth to government respectfully, yes. Tumia kũrehe ikundi icio hamwe nĩ kuona ũrĩa tũngĩrutithania wĩra tũrĩ ta ikundi iria itarĩ cia gĩthirikari, nĩ tondũ o gĩkundi kĩna mweke wakĩo. Tũrona nĩ wega tũkorwo twĩ hamwe, tũke twaranĩrie na tũranie tũngĩteithania atĩa, tũngĩnyitanĩra atĩa, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga. When you listen keenly, the funding challenges is because there's a problem somewhere else, you know. And today we are asking ourselves, how can we come back home? The motto of the organization for which I serve is only through community. And we are thinking maybe we are over-relying on support from outside the country. But then within us, we are rich in resources. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari icigo cia mbunge cia Naikuru ya irathĩro na Naikuru ya ithũĩro nĩ matirihire mĩhang'o ya kũheana mawoni mao kũrĩ rũhonge rwa kũramata mabarabara manene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA megiĩ waramia wa barabara ya kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ nginyagia Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Na mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria nĩ orĩtie thirikari Ĩtigĩrĩre nĩ yagathĩkĩra mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩyo mawatho marũmu marĩa megũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo ya mabirioni ma mbeca nĩ yaguna mũingĩ na yathondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa thirikari wa Kiti nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩhanĩkĩire. Mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro David Gĩkaria akĩenda gĩcunjĩ kĩnene kĩa macini iria ikũhũthĩka tabarĩra-inĩ ĩno ikuruhanie macini cia ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gũkũ Naikuru gũkũ mawĩra ma moko akĩenda maneo mbeũ njĩthĩ. Hii itafungua uchumi ya kwetu hapa Nakuru County. As we welcome the barabara, please be mindful that we have businesses that needs also to be protected. Kama wanakuja na equipment, it should be capped at 20%. The 80% lazima wachukue. Ndio wa mandugu zetu wale wa marori, ako na grader, ako na excavator, wapate kazi. We will not allow the normal job. Ati Chinese anaendesha shave. Hata nyinyi msitudharau hiyo kiwango. Nĩ tabarĩra yamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ aikari a Naikuru arĩa mendekithĩtie waki wa ndaraca cia mũingĩ na nduthi iria nĩ cia gũkĩrania barabara ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo na wariĩ mũnene nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara ya ĩhĩtũkĩri na atwarithia a bodaboda. Tunnels ile ya kupita chini tunataka kueliminate accident ambayo sasa imekuwa namba moja katika nchi yetu. Mtu anafunzwa pikipiki leo kufika saa 10 anabeba watu 4. Barabara ikiwa iko juu inapita chini. Usisahau hiyo kitu kuweka kwa design. Hii mambo ya accident kila wakati. Zile michoro na design ambazo zilikuwa zimefanywa na Wafaransa sasa zilipotelea. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũingĩra gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Traffic management itakuwa very important kwa sababu watu watapitia wapi. At least we make sure if we are disrupting one section, the other section is free. We understand the volume of traffic that is on this road and that is passing through our county. Tulikuwa tumesema mambo ya maji, they will need a lot of water for this road. Kwanza nimenotice hapa mtaki kutaja pesa. Ni city na vijana wetu wakuja kufanya kazi wacha walipwe pesa ya city. Wasilipwe kama mashambani. So mtu angalie hapo hivyo sisi kama vijana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arutwo matanyihĩire 160 mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahũrĩtwo njeki nĩguo mahote kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe thutha wa kũrĩkia mathomo ma kothi cia moko. Mathomo macio marũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Inua Partners gĩa kanitha wa United Methodist. Muoroto mũnene wa mũbango ũcio ũrĩ gũteithia arutwo kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku gĩcigo-inĩ kĩu. Anne Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Ikereka-inĩ rĩa 15 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo kuma kũrĩkia kwa mathomo ma kothi cia moko rungu rwa gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha arutwo matanyihĩire 160 rĩu nĩ mahũrĩtwo njeki ya kũhota kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ kũrĩa makoretwo makĩrutwo kothi cia moko na hĩndĩ ya igongona rĩrĩ makaheo indo cia kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe. Fashion and design imenisaidia sana juu saa naweza jisimamia kivyangu na niweze kulesha mtoto wangu na aendelee na masomo yake. Ti ithuothe tũngĩona mawĩra ma mawabici kothi ici cia moko rĩ nĩ irateithia andũ mũno mũno ndũgĩkoma ũtarĩ kanyamũ mũhuko na also nĩ gũgũ keep busy we wĩ ta youth ndũkũhota gũthiĩ kwĩingĩria kũu maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩte tondũ thaa ici cases za insecurities ta Nairobi, Eldoret nĩtũrona anake anini mũno mareingĩria ciĩko-inĩ cia wĩici makahũra andũ ngenda nĩgetha mone gĩa kũrĩa no wĩna kothi yaku ya moko rĩ nĩ ũgũtinda handũ site by the end of the day wĩna irio na wĩna mbeca ciaku cia gũkũrĩhĩra nyũmba ndũgũthiĩ kũiyĩra mũndũ nĩgetha ũrĩe. Na mũthenya wa ũmũthĩ mararĩkia hamwe na indo ciao tũtimarĩhagia ta kanitha nĩ kanitha ĩrutaga wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra wa kanitha na thirikari gũkũria ciana ciao na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ ta kanitha nĩ tuoete bathi itũ thirikari nĩ tũramĩũria onayo ĩtĩkĩre kũruta wĩra na andũ arĩa maraikarania na andũ arĩa mena mabataro. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara akĩũria thirikari kũrenga mahũthĩro matarĩ na bata marĩa Kihara augĩte nĩ marahĩnga thirikari gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo kũrĩ andũ ethĩ gĩa kũmahe mĩeke ya mawĩra. Ici maratinda marĩte raini tondũ gũtirĩ mbeca mwarimũ ndarendwo aingate ciana yet ndahetwo mbeca cia capitation tũrona mbeca gũkũ ikĩanangwo atĩ nĩ empowerment na tondũ president niwe werire Kenya atĩ nĩagũmacarĩria wĩra rĩu ũguo tiguo tũrona. Ũguo no gũcokeria kanitha ngatho na andũ acio ona ithuĩ no tũcangagĩra ta rĩu no uga nĩ tũgũ sponsor 20 we have sponsored in the past nĩ matwĩraga arĩa matarĩ na visa sponsor. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ ethĩ matanyihĩire 1000 nĩ magunĩkĩte na mũbango ũyũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie, na aingĩ makahota kwĩyandĩka, angĩ kothi ici ikamateithĩrĩria kuona mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 415 hash. Binti kichaa mwingi wa balaa asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa kula kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakia rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakia rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Baby love, wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. On the beat. Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ, nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora Ndarora tũmaitho twaku, ndaroraga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwa ĩgatumatuma, na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ, no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. O kahora, o kahora, reke Ngai atwakĩre ĩno. O kahora, o kahora, I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa, na niĩ ndĩ waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa, na niĩ ndĩ waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ, no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. O kahora, o kahora, reke Ngai atwakĩre ĩno. O kahora, o kahora, I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa, na niĩ ndĩ waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa, na niĩ ndĩ waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Hakuna kama we, oh kĩndũ wakwa, my baby. Hakuna kama, hakuna kama, hakuna kama we. Hey. Oh yes, mugure rwimbo rũrũ rĩ ha. By the way, no, Atĩ wait. wewe wakwa Atĩrĩrĩ, na rwĩmbo rũu rĩ, niĩ ndĩ waku. Rwĩmbo rũu rĩ cua rĩrĩ, Ehe. tondũ nĩ ũrũthakaga o Eh. kwa nduka rĩ, Ĩĩ, o kwa nduka rĩ, ĩĩ. nĩ ũrũthakaga racuria, Ĩni nĩ ũrũthakaga racuria, racuria kĩrĩa ya kũnyitithania andũ Nĩguo no nginya oh, ũmathakĩre nyĩmbo oh, ta ici. nĩ ũrũthakaga. Ĩni. Eh, ũrũcokagĩra maita maingĩ mũno mũno kwa nduka nĩkĩ? Nĩ nyendete rwĩmbo rũu Ehe, nĩgetha andũ mamenyage ehe, wendana nĩ wendana. Ehe, If you love, you love. Ehe. Ĩĩ. Are you getting my question? Gũtirĩ- Are you getting my question? No, Andũ bro. a kĩnamba, are you getting my So, question? come again. Ambĩrĩria, ambĩrĩria nyuma rwĩmbo rũu twetio by the way. Angĩkorwo ndũngĩnyita, you cannot. Wacana nayo. Gũtigane nayo. Ndetio Wachana rwĩmbo rũu nayo. nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose. Ehe. Jose. Oh, wa production. Ĩĩ, Jose, Ehe. Jose we producer. Eh. No mũririkane. Yes. Ĩĩ. Ehe. Ah, aranjia nĩ maratũthikĩrĩria. Ati wanatuangalia. Kibande gani? Ĩĩ, meku, Oh, oh, meku, oh, mekũrĩa. mekũrĩa Ah, very nenda-inĩ. nice, very Na- nice. Na aranjĩra atĩrĩrĩ. Yes, MK, yes. Atĩ andora rĩ, Ehe. atĩ nĩaona nĩacokagĩria Ngai ngatho. Of course. Atĩ angĩtua gũtara motonga make rĩ, Mhm. nĩonaga harĩ o handũ anyitĩrĩire itemi. Jose nake wĩra nĩ arutĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, gũkũgeria gũgũconga rĩ, gũkũgeria gũgwĩka atĩ nĩ ũndũ wa gũkĩgĩa is a meat. Ĩĩ. Warĩ Harĩa- mũru, harĩa- warĩ harĩa- mũru. Kũnjiga gĩcicio-inĩ rĩa mbere. No Jose by the way no andorire gĩcicio-inĩ for the first time. Biũ na tai. Ngai. Ngai warĩ mu ndĩrĩ mere magetha YouTube. Wakĩrĩ mũru ma Ngai. Kĩmwe ndakũnjambia ũguo eh. Ndagũtua rĩu tai ndĩahotaga kũnjĩ. Yanyitaga kũ? Eh? Tai. Ũrokete rũcinĩ na mohoro ma AFCON. Kengũhe karũgano kidogo. Kengũhe karũgano. Kengũhe karũgano. Yarĩ AFCON ya baba ũrĩkũ? Aca thikĩrĩria. 2019. Yarĩ mwaka. Aca reke ngũcokie thutha. Mwaka ni 2019. Kijana ya Ng'arua. Kijana ya Ng'arua. Kwa mara ya kwanza imeonekana kwenye screen. National television. Ati rehe maratathi macio wokĩte haha na matangatho. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩho. Nĩ maumĩrĩra ma AFCON ma hwaĩ. Reke ngwĩre. Ni reke ngwĩre. No ke Ngai. Ngai nĩ arutaga andũ ake kũnene. By the way, unajua kwa nini hii friendship yetu itaishi miaka mingi? Itaishi miaka mingi. Sababu tunajuana kama mtu hana nyama. We niwe wakoragwo wĩ harĩa backup kũnjĩra mneza uneza. Neza. Na mari ona ndũrĩ wanyitĩra ona kĩ. Mwĩna mwarĩ wa ndogo. Watũraga kũ? Mwarĩ wa ndogo. Mwaki arĩ o matũra wa ndogo. Mwaki wa ndogo. Ageithĩke mũno. Na nona ndũrĩ wanjikia kĩndũ ma. Aca niĩ ndiga ingĩkũrĩha ũrata witũ wa gĩthira. Nĩ ngũtũra tu ngatho icio nĩ cia mwanya. Wanyita? Na Jose by the way ngatho icio nĩ cia mwanya. Jose rĩu nĩwe wakoragwo rĩrĩ harĩa haha rĩu haha. Arakwĩra. Ũrarĩrio rĩu haha. Ndirikanaga ona niĩ he hĩndĩ ndekire. Ũraina no Jose arakwĩra atĩrĩri you're doing good, you're doing good. Tuko sawa, tuko sawa. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mheshimiwa ũyũ wa kĩrĩa agĩcimũ akũrĩa wa njohi nake. Wa njohi finest. Ndarĩ kuo. Gwĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu wakaruirwo nake rĩu nĩwe ũkĩrĩ gũkũ. Hey, twakoragwo Jumamothi we nĩ ũragĩtuona Jumamothi twĩ very busy afternoon. Rĩu nĩ wakaruirwo wĩ gũkũ matũra. Nĩ kũrinki, rĩu nĩ kũrinki. Kwĩna andũ mekũna, kwĩna andũ. Ai! Reke ngwĩre Ngai Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mũnene. Washa nikwambie. Mungu naye anatendaga. Yarĩ o grafu, yarĩ o grafu nĩgetha tũgakinyeria ta haha mũthenya wa ũmũthĩ. And it feels so good. Kupatana na wewe hapa miaka ingine baadaye. Njokeria ngatho cia mwanya. Ngatho cia mwanya. We ndagũcokeria ngatho cia mwanya ciake. Na ũngĩnjokeria ndũgũ itũ nĩ yathira. Ĩni reke tuikare ũguo. Anyway, rĩu rĩ. Mungu endelee hivyo hivyo. Nĩ tuoka nĩ ithaa rĩa kerĩ. No rĩrĩ rĩu harĩ ũmũthĩ nĩ rĩa gatatũ no harĩ kwandũka nĩ rĩa kerĩ. Ĩ nĩ rĩa kerĩ. Na ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gabuthia. Ĩ Gabuthia. Nĩgetha tũmenye Nyakio 0 Nyakio 1. Nyakio 001. Nyakio 1. Nĩgetha gĩtũmenyithie atĩrĩrĩ. Nĩgetha gatũbange. Rigi ĩrĩa by the way he rigi mambagĩrĩria na rigi ĩyo nĩ wanjĩrĩte ũkĩndarĩria wega nĩ ĩrambĩrĩria ya kĩndũ gĩgwĩtwo Honorable Ibrahim Waweru wa Njoroge nĩgetha okũgeria kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mwena ũrĩa no ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ mũno rĩ ona tirigi ta rĩrĩ gabira ka mbeũ njĩthĩ kahana atĩa sofa nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũka haha nĩ marĩ tu irabu nĩ ciathĩnĩkaga mũno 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 ningĩ ona nĩ mokire magĩtũhe mathĩna maingĩ na nginya macambĩki mamwe makĩhutio tũkĩmagũrĩra koni nĩ ũkũririkana gũcoka gũkĩgĩa na rigi ciagĩire thutha ũcio andũ meyumĩririe aigana ũna makĩhũrithia rigi mwena ũcio wa kũrĩa Nyakĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gũkũ nĩ Kĩnangobu. Na gũgĩkoretwo gũgĩthiĩte wega ndigwĩciria thutha ũcio rĩ matirĩ makorwo maikarĩte matarĩ na rigi mena rigi ya county mena rigi ya sub county na mena rigi ya andũ kĩũmbe mokĩte kwĩyumĩria nĩgetha anake acio magakoragwo hĩndĩ ciothe weekend yao me very busy. Kĩharo gĩa Karangatha nĩ timu ĩkiuma ĩngĩ ĩkaingĩra ĩkiuma ĩngĩ ĩkaingĩra na rĩu nginya thutha ũyũ nginya mĩthako ya volleyball ĩkĩrĩirwo nginya gwĩkĩrĩrwo nĩ maheirwo nginya kĩharo gĩa mathakaga nginya volleyball thutha ũyũ. Anga network Karangatha ndĩroneka ĩ aca geria rĩngĩ ona Jane Muthoni tell us network ya Karangatha ũrekĩra ndũgekĩre namba ũguo icio nĩ 1 3 aya rĩu wakĩandĩka gĩthemba gĩkĩ mũndũ wa Ngai mwandĩko wakwa nĩ wa ũrĩa wakĩrĩa wa maprofesa wa guoko kuomotho maprofesa nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Njenga ndageithĩka mũno kũrĩa mwena wa Baghdad. Nimesalimika sana Rachel Njenga tũgeithagia ndikana ũrĩ wamenya Rachel Njenga tũgeithagia na kũrĩa na acoka matũra o twĩ kwandũka tu. Rachel Njenga sisi anaangalia wewe vizuri ndageithanagia hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ta mũndũ atakoragwo kuo no waingĩra Rachel Njenga nĩ aingĩra randa yaku. Nake Jemo wa Mwangi nĩ wa kũrĩa mwena wa South Gariama. Arauga atĩa? South Gariama ĩ mwena ũrĩkũ? South Nĩ Gariama Kĩrĩnyaga? nĩ kũrĩa nĩ I think ndikani Kĩrĩnyaga kana nĩ mwena wa Embu. Ehe. Oh, Jemo. He Kabuthia twĩ nako haha. Tuko na Kabuthia moja kwa moja. Kabuthia tuko nako hapa. Kabuthia mwenyewe, Kabuthia. Gũtirĩ na ũru mũnene. Kũrathiĩ atĩa kiongozi? No kũhorera. Rĩu nĩkĩ wagĩthire anga wagĩa indo ũgĩtũte? Ndeta maũndũ magĩrire mwena ũyũ wa rũgongo. Aya, mũndũ maũndũ wagĩteterwo makĩagĩra ũgakĩmenya. Mũndũ nĩ agĩcokagia nginya guoko ka kũgũrũ. No tũrĩgĩcokia ihinda rĩtikĩrĩ oho. Kũrathiĩ atĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kĩrĩa? Nyakĩo ti kũũru. Nyakĩo no mbura. Aya, nĩ kũraura wega biũ. Gũkũ nĩ kũraura wega biũ. Nĩ hega hau. No ndĩrakĩgiria tũkĩingĩra iharo-inĩ. Rĩu nĩ tũthiĩte na mbere o wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twakiumĩte kũu nĩ twagĩũkĩte na mathĩna ciondo na ngũnia na ndũ na ndũ. Nĩ mathirire tondũ ona nĩguo twakorwo tũkĩmũdiscuss haha na mũgũre mathĩna nĩ manyihanyihire. Rĩu mathĩna nĩ manyihanyihire. Makĩria ona mũno na rigi ĩkĩandandũka. Very nice. Rĩu ũgakora rĩu ona thaa ici rĩ, athaki nĩ marauma Naivasha, arĩa angĩ makauma na gũkũ Magumu, arĩa angĩ Kĩmende magoka o kwenda gũthaka rigi ĩno ya gũkũ gwitũ. Mwena wa Nyakĩo. Rĩu irabu nĩ irathiĩ ikũra ikũrĩte, rĩu ona andũ matirakĩhũthĩra nginya gumboot gũgĩtĩrĩini. Bunda nĩ ciatigire gũtuĩkanagia kĩharo hĩndĩ ĩno gabira gacikĩte. Na nduthi. Bunda itirĩ ciatigaga thĩna wa kĩharo gatirĩ gakĩagĩra. Na andũ makiuma Naivasha gũka kuona kĩ? Gũthaka ti kuona. O maroka gũthaka rigi no matiroka atĩ kwa mabanzi matingĩkĩaga no nĩ ũgakĩmenya bunda itirakĩgiria tũthake. Ona andũ a nduthi matuĩkania gatagatĩ matiĩgiria mũthake. Nĩ mwakĩirie ũcioro na dressing room ndatigĩrĩire mũgĩteta. Yoga kona-inĩ handũ ũguo tũkeika handũ ũguo tũgeka one two. No rĩrĩ Kabuthia. Karangatha ĩ haraihu na injinia? Karangatha? Aca ti haraihu na injinia nĩ reke tuge nĩ haraihu we no ti haraihu mũno. Nĩ ta ciringi cigana ũkuĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ Satima Sacco? Satima nĩ igana. Turaga nayo ĩgakũrĩhia? Nĩ ta kĩndũ 70 hau gaciringi kana turaga ĩni. Nganya? Ĩni ĩno njerũ. Ĩno njerũ. Ĩni. Aha, koguo tondũ ndĩronire kĩharo kĩa injinia nĩ kĩrakwo. Ĩno rĩu kĩngĩrĩka tondũ kĩna dressing room. Kĩnayo. Ni rĩu nĩwona no rĩu ka 50 ka 70 nĩ nyingĩ. 70 ũrĩhĩire andũ 28 kana 26 rĩ. Na nĩ irabu ciothe ũrambatia. Na nĩ irabu ciothe ũrambatia hau nĩ ũkũrĩa thĩna. No rĩu otherwise nĩ kwega biũ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ rigi ĩrĩkũ igũrũ nĩ ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere? Rigi ĩrĩa tũrathiĩ na mbere thaa ici nĩ ya mũndũ ũrarũgama MC ũretwo Ibrahim Waweru Njoroge. Yes, yes. No areyumĩririe arahe mbeũ njĩthĩ rigi na tũgakena mũno tondũ tũtirĩ twakorwo na rigi ya volleyball thĩinĩ wa Nyakĩo. Very nice. Na nĩ areyumĩririe na agatuĩka wa gũtũhe rigi ya volleyball gũkũ. Ĩgucĩrĩirie timu cigana? Timu iria cirathaka nĩ 18. Nacio ya volleyball ĩna timu 7. Rĩu hahana ũguo timu ici 18 rĩu mbeca iria tũheire rĩ, we ndatũheire condition tondũ arĩa angĩ matũheaga rigi waigua mũndũ auga niĩ ndĩrenda ĩthakwo mĩaka 5 na rĩngĩ nĩ ya 5,000. Ikũmũtera nginya mathaa na mahinda. Rĩu no mũthaki agĩkorwo nĩwe ũraumia na kwĩ rĩngĩ maumaga kwa haraka nĩ arahũthĩra ciringi 50 30. No bado no ngarama. No rĩu ĩno ya Ibrahim Njoroge nĩ tũrona nĩ aratwarana ithuĩ wega tondũ arĩ mũthaki. Rĩu nĩ arahota kũerewa mathĩna ma athaki na akahota kũingĩra wega. Ibrahim athakaga namba cigana? Athakaga namba cigana? Ndiramenya athakaga namba cigana tondũ athakagĩra timu ĩyo ĩtagwo Yanga no arĩ mũthaki. Atĩ nĩ mũracirugũria rũciũ? Rũciũ rĩu nĩguo agoka kũrugũria. No rĩndĩ nĩ ciambĩrĩirie kĩrĩa ekĩte nĩ anyitanĩte mũno. Akiuga rĩu mũthenya ũrĩa angĩoneka wa launching nĩ mweri 7. Nĩguo. Ũgĩkĩona rĩu agĩũke mũthenya wa rũciũ kũ launch. Ikinyĩte kũgũkinyĩria rĩu iria mũthakĩte na nĩa marathaka rũciũ? Na nĩa matongoretie angĩkorwo hena hihi kĩrĩa? Hatirĩ mũndũ ũtongoretie twamĩbangire ĩ ta knockout. Waringwo ũkeherera. Waringwo ũkeherera waringwo ũkeherera. Rĩu nĩ timu 18 hegũtigara timu 9. O yo best loser ũmwe cihinge timu 10. Nĩguo. Rĩu nĩguo ningĩ marutane rĩngĩ nĩguo tũhote kũingĩra kuota. Nĩguo nĩguo. Rĩu mũthenya wa rũciũ thaa 6 rĩ. Timu ya Faraja FC makaingĩra kĩharo na Rwanyambo FC. Thaa 8 ciĩhanda Gunners. Maingĩre na Green Forest FC. Yes. Nayo thaa 10 Kĩhunguru Junior to Junior twitũ rĩ. Mekuo magathaka na Yanga FC. Naguo mwena wa volleyball o mathaa o mathaa-inĩ o mau ma thaa 8 rĩ. Kĩhunguru tũrĩ na timu ya volleyball. Na tũgathaka Kĩhunguru na Karangatha FC. Yes yes. No rĩu ũguo nĩ mwena wa volleyball, reke ndige kũmĩta FC. Nĩ volleyball. Nĩ volleyball. Yes yes. Aya Mũkĩri nao matigagĩthaka na kwa haraka. Ĩtagwo Mũkĩri kana Mũkiri? Mũkĩri, Mũkĩri. Mũkĩri. Ĩ Mũkĩri. Yeri nĩgetha tũkamenya Mũkĩri ũrĩa tũkũmĩgweta. Tibia igwetetwo ũguo rĩu Nyakĩo wadi rĩ. Matũra marĩa mothe mekuo nĩ gũkoragwo na timu. O itũra nĩ rĩrũgamĩtie timu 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 timu. Very nice. Tũkoragwo twĩ timu rĩngĩ makĩria ya 20 no rĩu iria ciraingĩrire rigi ĩno tũrarĩ 18. Rĩu nĩguo twĩkaga nĩgetha anake magatiga gũikara indo ona mũno mũno tũtithakaga nĩ kĩrĩa tũraheo. Ndakwĩra. Na tweherie idolism na idleness. One na gũikara ũguo. Rĩu ũguo nĩguo tũgĩkaga atĩ gũkũ. Na hau nĩ hega mũno by the way. Rĩu Kĩhunguru na inyuĩ nĩkĩ mwakĩgũithia njeci? Kaĩ mwagĩikirio nja? Gũikio nja nako? Football. Aca. Mũrĩ o thĩiniĩ? Rũciũ rĩu rora timu irathiĩ irutanĩte irutanĩte. Rĩu rũciũ bado no knockout ikĩenderea bado. No rĩu knockout stages igathira rũciũ. Yes. Rĩu next nĩ kũingĩra level ĩngĩ no Kĩhunguru tũtingĩkĩremwo nĩ gũqualify nĩ twaqualifyire. Oh, mwĩ thĩiniĩ? Ĩ twĩ thĩiniĩ mũno kabisa. Nĩ mũngĩakĩmakia kĩrabu gĩa Gabuthia nakĩo gĩtuĩke wĩra wakĩo no gũkĩringwo. O nĩguo ndĩrarora kĩrĩa gabira kaira ngauga atĩrĩrĩ. Ĩ hau na rĩkorwo nĩ Kĩhunguru tũngĩinũkirie ndeto. Aya, igua nĩ mũrakinyĩte kaĩ mũthũkĩte atĩa rĩu ningĩ? Maraoyaga koni. Gako mwĩrĩ. Kagi ke mwĩrĩ ke nyama-inĩ. Ke nyama-inĩ gatiumaga ta gĩthũkũ. Atĩ ona korwo nĩ inyuĩ mũrahetwo Gambia nĩ mũngĩramahũrire mũtingĩraumirie ũguo? Akorwo nĩ mangĩratũhũrire itinanga kamwe. Haiya. Na inyuĩ mũmaigĩrĩre kamwe. Ti mbaũ cia gĩthemba kĩu. Atĩrĩrĩ Kĩhunguru rĩ. Mũkwenda Fred rĩ nau? Timu cia Kenya? KPL kana NSL kana cagũra o yothe o yothe. KPL igĩrĩra kĩmwe na NSL igĩrĩra kĩmwe. Aya NSL tũnengerwo Kabati Youth. Ngai. Nĩ ndauga ngũthekerera no ndinagũthekerera na ũru. Ayo kĩrĩa rĩ? Nĩo Nairobi United. Ngai We mabingwa wa ligi kuu ya NSL. Hao ndo tunataka kunyoa. Aya marathiĩ kĩrĩa nĩ marathiĩ nĩ federation ya Africa. Nĩo marathakĩra kĩrĩa mararũga confederation. Nĩo mũrenda? Acio acio nĩo tũretia. Acio nĩo mũrenda? Acio. Atĩrĩrĩ mwathaka mwaingĩra 11 kĩharo rĩ. Sabu mũtigaga igana? Sabu nĩ tũkoragwo tuge ta 6 kana 7. Mũgakĩhũra sabu ithire? Haya, ona tũtingĩmwambĩrĩria na igũrũ mũno nĩ tũkwaria na Fansugu. Tondũ by the tondũ NSL nĩ ĩrambire gũtĩrĩrio gũthaka Sunday. Tondũ NSL ĩrarĩ yambĩrĩrie Sunday na nĩ ĩtĩrĩirie rĩ. Na mwĩthagathagei twarie na Fansugu amũtũmĩre tu o gatimu kanini. Kana tũmarĩhĩre turaga maingĩre turaga nganya. Moke haha moke Thika. Moke Thika stadium. Mwambe mũkarangwo mũkĩinũka kũrĩa. Mwambe mũkarangwo mũtingĩcoka kũmenya ndoro ya Kĩnangobu nĩ ya rangi ũrĩkũ. Kĩndũ Fansugu angĩka rĩ. Gũtũma gatimu kanini nĩ excuse angĩethera tondũ rĩu angiugaga atũtũmĩire ciana nĩkĩo twacihũrire. Mũrenda arũme? Mũrenda Kabati Youth the Bees. Nona mbogo. Tũrenda mbogo. Ngai. Acio nĩo tũrenda. Kina nyati wakuje huku. Atĩrĩrĩ ũrenda mbogo? Na mbogo nĩo marendwo. Na Abdi. Na Abdi na Kandere ciokĩte haha. Ithe ti Abdi na mbogo. Nĩ twambe tuonie coach Joel ũrĩa gabangagwo. Haya. Gabuthia we tambe ũhorere. Atĩrĩrĩ, Gabuthia, nĩ ũreĩkĩrĩra ona arĩa. Kwĩĩkĩrĩra nĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩguo gũikarĩte? Ũguo nĩguo ground ĩhana. Kĩhunguru ĩyo tondũ nĩyo ũratetera ũguo rĩ. Ĩthũkĩte gĩthemba kĩu. Horera, kaunti mũrũgamĩire ha? Kaunti nĩ ĩrathirire. Ehe, mũrarĩkirie mwĩ namba cigana? Mũrarĩkirie mwĩ namba cigana? Twĩ namba 3. Ehe. Pointi. Na nĩwona rĩu. Pointi nĩ cigana mũronganirie? Pointi. Eh. No njokire drawing board tondũ game cia mũico twatiganire na. No nĩ wega kwĩĩtĩkia by the way, na nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ tondũ no kuonania matanya manyu arĩa mũratanya ta athaki gũthaka nĩ irabu cirĩ igũrũ igũrũ. Matanya no mana, nĩwona rĩu thikũ ici ũrakiumĩra na kamita. Imagine. Imagine no ũkore ũkiuga atĩ Kabati nĩ ĩrathaka na Kĩhunguru, CEO wa Kabati aigue atĩ arĩa mekũcinda mũndũ nĩ merĩ merĩ. Kana makĩona mũndũ ũngĩ mũkenia hau kikosi-inĩ kĩu onokorwo mekũmwethera handũ bado. Na arĩ mũkĩirige kĩharo. Kĩharo nĩ twathura Ibrahim wa Werũ rĩ. Ũcio nĩ mambo yote, ũndũ wa mbere akamba gũtwĩkĩra nĩ gũtwĩrigĩra kĩharo. Very nice. Thank you mũno mũno, twakena Gabuthia. Ona ndakena. Na mũgagĩkorwo na yothe. Yes. Arabu rĩ, mũthenya wa rũciũ timu kĩrabu gitũ rĩ, tũthomaga kanitha wa ACK St Peters Parish Kĩhunguru. Oh, mbere ya mũthiĩte kĩharo. Mbere ya tũthiĩte kĩharo kũu nĩkuo twambaga gũthiĩ gũcokia ngatho. Ndakwĩra. Arabu rĩu tũgacoka tũkaingĩra game-inĩ. Mũtigakĩgeithia aciriki othe a St Peters. St Peters ACK. Yes, wasalimie wote sana. Aya, thengiũ mũno. Andũ a gũkũ nĩ mendete kwandũka mũno, na rĩu metũrendio-inĩ rĩrĩa maiguire ndĩrahũra kĩrĩa kũu. Tũmendete mũno, mere twarĩ kũu na mbura mũthenya ũmwe na nĩ tũrĩcoka rĩngĩ. No tũrĩũka. No gũtiathakirwo, ndendaga wone game gũtiathakirwo, no nĩ mũrĩgũka rĩngĩ. Beshte ĩrĩa etagwo atĩa? MC etagwo atĩa beshte itũ? Kĩmacua. Ndũkĩgeithie Kĩmacua sana, ũmwe nĩ endete mũno. Nĩ ngũmũgeithia mũno. Na mwĩre nĩ tũrĩũka twĩna nginya fansugu nĩgetha one ũrĩa mũrathaka ĩ. Na ndũkanatigwo ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwatigirwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ cuguri-inĩ ciakwa, no nĩ ngoka, ĩyo ĩngĩ no nginya ngoka. Kabisa kabisa kabisa. Thank you. Asante sana, geithania Nyakĩo. Haya kabisa, thank you mũno. Asante. Kau getagwo Gabuthia. Nĩguo karaĩkĩrĩra. Nĩguo Kĩhunguru meĩtĩkĩtie. Atĩ mareherwo timu ĩyo ya Joe. Atĩ timu ĩ. Moke mamĩringe. Atĩ mamĩringe. Joe ambe amenye atĩ nĩ mangĩraringire Gambia. Hau nĩho rĩu ndona nĩ jokes rĩu. Rĩu ona nĩ njamba. Hau nĩho ndona atĩrĩrĩ. Mũndũ kau he kĩndũ kahũthĩrĩte. Na tiga cunguce. No nĩ wega, nĩ wega kwĩĩtĩkia. Nĩ wega kwĩĩtĩkia ningĩ. Nĩ power ya rĩrĩ. Nona ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩguo twĩragwo nĩ Bibilia ũtuĩkaga. Ũkeĩtĩkia. Ũkeyona. Wĩ ũrĩa nginya ũrĩa ũtarĩ, tondũ Mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ, what you believe in, it is what you become. Kana ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩguo mũndũ acokaga agatuĩka. Na koguo Gabuthia na timu ya Kĩhunguru na timu ciothe mwena wa Nyakĩo Kĩnangobu, na makĩria ona arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa rigi itiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa kũngĩ guothe, bata nĩ kwĩĩtĩkia. Mũthenya wa rũciũ nĩ ũgekora wĩ handũ hangĩ iga igũrũ ũgĩthaka rigi-inĩ ĩngĩ njegega, ũkĩona kĩndũ kĩngĩ kĩega. Yes, better place maũndũ-inĩ matiganĩte, ũgĩtuĩke ũteithio waku we mwenyewe na ũteithio wa maybe andũ anyu kana itũra rĩanyu na maũndũ-inĩ makĩhana ũguo. Rĩu rĩ, hena mũcambĩki ũkiuma ho, nĩ agwĩtĩtie rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo ũtũũro nĩ mũritũ, kana ũtũũro mũritũ rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Kabisa. Na by the way, Kĩarũtara no na mwena ũcio. Kĩarũtara mwena ũcio. Kĩarũtara nĩ ithe to Karangatha. Aca, Kĩarũtara ĩ Mũrang'a my friend. Oh, Karangatha etagwo nĩ Wacira wa Karangatha. Wacira wa Karangatha nĩ ũkoragwo umĩte kũu kwa Nyakĩo, kũu Nyakĩo. Na area ĩyo rĩ, ti haraihu mũno na kwa Jeff Mũnga. No area, no Gĩthabai, rwa Nyambo, Gĩthabai, Karangatha, kwa Haraka, nĩ within, nĩ radius ĩyo ĩmwe. Mũkĩri kũu ũguo no radius ĩmwe. No radius ĩmwe kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Mathai J nĩwe ũgwĩtĩte rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo ũtũũro mũritũ. Ũtũũro nĩ mũritũ. Rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. No no wĩ mũritũ ũguo rĩ, hatukubali. Hatukai hapo. Hatukai hapo. Sisi ni wa kudumu. No ũgetĩkĩra, ũkarĩra ũgĩthonga. Ona ũkiuga ũtũũro nĩ mũritũ rĩ, Ehe, tunasonga nayo. Tunasonga nayo. Along Hatirĩ atĩ lilo. ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ ndũraikara oro ũguo. Songa nayo. Kama Patelo na Ah, we nawe nĩ ũracera na andũ itaramenya. Kama Patelo na D. Oi. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ, hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna, kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ, noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana, ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ, matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Akarani. Maitũ wa irimo thire no tukũ ta munĩko ĩ, mwekũ na rigito ciarigicanĩire ũthoni, akĩrwo athiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ, barĩ ya mũgai ũkabi nĩ mũnu mũtu. Gĩathĩ ya njenga maitũ athire taikĩona kĩano ĩ, tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ, tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko ĩ, baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa ngatha. Rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ, baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi, mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra ĩ, mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru, inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama ĩ, baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago, cira wacirwo baba akĩohwo njera mĩaka 6 ĩ, tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Twatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ĩ, kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca, kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia ĩ, athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari, makĩhakana njera baba witũ ahũrwo ĩ, atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua, nĩkimago-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ĩ, ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa oirwo. Gũkuithithia no Ngai ũrĩ bata nake ĩ, nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra, rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ĩ, ingĩ nĩ mburũka njũru njũkĩ mwaria njarie, ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe ĩ, mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo, tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako ĩ, tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Arĩa thũikagio ti wegũaga nĩ twathire ĩ, o karĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ, tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra ĩ, marakara manene merirwo nĩ mũtino, Ngai nĩarũmbũyagia wothe ũrĩa ũmũkayagĩra ĩ, ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra, mũtiga mwao wakoraga irima nĩ twagĩire indo ĩ, maitũ rĩo harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha. Oi. Wakarani ithe wa Wachira. Kazana. Oh yes, etagwo mundu gwitwo Kiarutara Kariuki. Nainaga na riri. Kazana. Nainaga na bandi etagwo Mwanzo Boys Band. Ya kuma kũrĩa. Kazana ino ndikoragwo ĩ bandi ĩinaga nao. Yake etagwo ona thaa ici ngwĩciria ĩtagwo Mwanzo Boys Band. Aumĩte kũrĩa Kiarutara. Wanjĩra Kiarutara nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndiũĩ nĩ sub county ĩrĩkũ no ĩ within kũrĩa Murang'a. Rwĩmbo rũu rũgwĩtĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathai J. Mathai J nĩ ũkwendaga rĩu? Ĩ mũtambo-inĩ wa TikTok. Rĩu ndamenya rĩu mũthenya wake nĩ wakĩagĩrĩra. Nĩ ũgĩkĩhingia wendi wa mũndũ onake nĩ ũkĩigua mzuri. Hena ũngĩ ũranjĩra ngũnengere request yake wĩtagwo Mwarimũ Njagoni wa Kagira Kanda arauga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ warora kĩ atĩrĩrĩ mbarĩ ya Maria nĩ ũkũmang'etia mbarĩ ya Maria ũmũthĩ by the way ndĩrenda makorwo na kamusi tondũ roho aranjĩra twaranĩrie nao na lugha ya Gĩthweri tafadhali ũrecia gũtũnengereria rũmwe rwa Gĩthweri ũmũthĩ tũgũsimama na mimi rwa kwaya ya St Francis Kenze kũrĩa mwena wa Machakos simama na mimi nĩ ũkũrũigua kwagĩra rwĩmbo Mwarimũ Njagoni na Mr Kihato kuma kũrĩa mwena wa Gatiainĩ na mbarĩ yothe ya Maria handũ ya Rũma ũmũthĩ tũgũsimama na mimi mathaa marĩa mangĩ rwa mũndũ rwa kwaya ya St Francis Kenze kaunti-inĩ ya Machakos matikae kuhutia mutambo ni hapo hapo muthi ni niĩ nao ni kumatengeneza kuwatengeneza nderwo ngũgeithie bado nĩ kanda ĩtagwo Ngesho rĩ Eutychus rĩ Eutychus Ngesho anjĩra me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a mũthĩ mauma na party ya end of year nona maũndũ marĩa wakinyanĩria andũ aya ngwĩrie nĩ andũ a AI na anjĩra mena mũndũ ũgwĩtwo Njĩhia na Njoki Danielo mena mũndũ ũgwĩtwo Mwangi aya othe nĩ timu yake ĩrĩa ĩkoragwo magĩka o tũmaũndũ rĩu mũthĩ makiuma na goat eating rĩu rĩ nĩ matigiuma kũrĩa indo ciao rĩu anjĩra nĩ hĩndĩ marathagumia wega magĩtũthikagĩrĩria hau kanjĩra tũmageithie mũno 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 no tũindo twao mararĩa nĩ hega hau nĩ makamata indo ciao Ngai wanaruta wĩra waku rĩ warathimwo rĩ kanda indo ciaku pole pole na ndũkaigua by the way wĩna pressure ona twikirire tuone by the way reke ngwire ni tuthomithagio ni ngwiraga mimi iko Catholic very dani twiragwo atiriri nona uria ugiginyanaga muno wi hitho-ini riu ni ndiui thaa ici niki urahoera nawe ndunjui niki ndirahoera o mundu ari na mahoya o mundu ari na ihoya riake warathimwo ri ĩ niki tuikaraga na irathimo icio tukirite si tunasema tukauga ni Ngai wikite atia ni Ngai wikite uu koguo mundu ni akanda indo ciake pole pole urathimitwo ona reke andu mone yes Ngai ni acoketie mahoya maku na ni agwikire maundu manene nigetha ugoci na ngumo ri zipende zikielekea wapi kwi Ngai yeni itigacoke guku thiini ati guku thiini zipande zikielekea kwa Mwenyezi Mungu ni ngwiritwo ngugeithie ona tutanaingira haha ni gacuhi aca ona gacuhi ni kanjirite ni ngutamburukia cia gacuhi no riri ngwiritwo ngugeithie ni mundu gwitwo Nelson etagwo Nelson Mwangi na mutumia ũgwĩtwo Lucy mwarĩ wa Kagia maratũthikĩrĩria me harĩa handũ hetagwo ha Chairman's Lounge harĩa njĩra ya gũthiĩ Matangi njĩra no kamũkimo na tũirio twega mararĩa yes andũ nĩ maigue wega andũ nĩ nĩ Saturday atĩ mamenye tondũ nĩ andũ makĩrĩ indo ciao rĩ onao magĩthiĩ meke atĩa marume kanyamũ ona ithuĩ tũkĩrĩkia haha igĩrĩ rĩ no twerekere indo citũ Eni matwirire atiriri ati ti andu ati ona indo ria menacio ri tingiaba tingiaga indo ii riu anjira ngugeithie muno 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 wi mundu mugeithie ni ndageithika ni mwaura wa ndungu mwaura wa ndungu hi ucio mwaura wa ndungu ndamumenya ni mwaura wa ndungu ndi ndamuona munene ii ndamuona ni ageithike muno muno riu ri ni arenda rwimbo rwa guciarirwo kwao kuria Ndeia ndaciarirwo gwitũ Ndeia Nĩ tũkũmenya kana nĩ tũkũrwĩkĩra handũ. Mwaũra wa Ndũng'ũ nĩ mũthuri wa gĩtĩo. Ithaa rĩ, Nĩ ithaa nĩ tũkũrora, nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga. Tutaenda nĩgetha ona no tũmũcamithie nĩgetha rũciũ kaingĩra Ngogoyo full time. Ĩĩ, by the way. Atũngane na icio na ingĩ nyingĩ. No, no, Kũrĩa, no. kũrĩa, kũrĩa kwa Ngogoyo. No waci mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra nĩ twageithĩka sana. Na ũmwĩre atũgeithĩrie Njoroge. Agĩthiĩ wa Kĩmani. Ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Peris. Yes. Peris mama yao onake Wainaina wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, wa kũrĩa, na ũcio ũngĩ, ona ũcio ũngĩ mũnene. Yes, ũrĩkũ? Ĩĩ, Wainaina O ũcio master. mũnene, master mwenyewe. Ndakarigane gũtũgeithĩria mũthuri ũgwĩtwo Gathũmbĩ. Eh? Ora, master, master ndaga- Ĩhĩ. Nĩgũtũma tuone. Master- Wewe. master ndakage. Ehe. Na mũndũ ũgwĩtwo Gathũmbĩ. Ehe. Na jeci ĩyo yothe rĩ, Ehe. ĩ yothe yani. Yes, Ĩĩ. ya kĩanda kĩ salimika, Salimikeni salimika sana. sana, Gacũhĩ rĩ. sana. Gacũhĩ karauga atĩa? Gacũhĩ arauga CT, Mũirũrĩ, Njoroge, me kũrĩa mwena wa United Supermarket Shomo, mageithĩke sana. Nĩ marathikĩrĩria kwa nduka. Na aikari othe a Kĩrwara, nĩ mageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacũhĩ. Yes. Gacũhĩ nĩwe aikaraga agĩtũroragĩra rĩu ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, Gacũhĩ nĩwe ũrakĩmakinyĩria ngeithi icio. Nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Joram Mbũrũthi Cowboy. Arauga sasa ni chini kwa rwĩmbo rwake arutana nĩ rwa mwaka mũno. Nĩ akena? Ĩĩ, arauga no chini kwa chini. Ĩĩ. Gabuthia nake arauga rĩu nĩ gũkĩnjota ta goalkeeper ũrĩa warĩ wa namba ĩmwe wa Kenya. Ũramũririkana? Ũrĩa Goalkeeper number 1. Matasi. Tuonirie thĩna mũno ngucanio cia mbere tũgĩetha qualifiers. Ya, ahũrirwo. Kũrekereria kũingĩria. Aingĩragia atĩa kũingĩria? Ahũrirwo rĩrĩ, ahũrirwo ambĩte kũrũgamio. Ehe. Ona kũmũthaka thĩinĩ, kũmũgweta thĩinĩ wa tabarĩra ya mathako rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ ya criminal offense, koguo. Aca, we nĩ agĩtungatire. Ĩ, nĩ atu-, Nĩ atungatire, nĩ atungatire na Harambee Stars na goalkeeper number 1. Ĩĩ. Na ĩyo ndĩkĩrĩ atĩ nĩ ũhoro wa kĩrĩa, atĩ nĩ ũndũ atĩ ũtakĩrĩ ho. Na ngucanio iria twagĩthakire hĩndĩ ĩyo ũgakĩona cina ziko na viulizo. Bao twabunga gũkariga ciabungirwo namna gani. So nĩwona rĩu kaũndũ kau it is not, yes, it was not very ti kaũndũ ga gũkenerera twĩ na macambi, twĩ player number 12. Ũnjĩrie tũkorwo twĩ player number 12. Yes, player na, na, Yes, nĩ na na nĩ twĩna wa, twĩna wĩyathi wa kwĩyaria. Uge witũ nĩ mũritũ Ĩĩ, ona mũno. nĩ twĩtagia rĩrĩ. Twĩraga magathĩ a substitute ndagĩka ya ikũmi. Na aga Nĩ tũ- substitute. Na tũtiendaga itherũ ithuĩ. Ithuĩ Hapana mchezo. Tũngiuga nĩ mũciri twanagĩrĩra kĩharo. Yes, mũciri aingĩre kĩharo Mũciri na nginya agatĩa, ũkaingĩra. na agatĩa kĩ? Ũrĩa ũratũrenda. Ithuĩ twĩ player mũnene gũkĩra nginya Yes, na referee. rĩu thĩna witũ nĩ atĩ ona tũtiĩkagwo sabu. Ĩĩ. Ithuĩ twĩ permanently available. Ithuĩ kĩndũ twĩkaga no kũhingĩrwo bara Ehe. na tũkerwo tũtikarũge mĩgĩko ya kũingĩra kũrĩa kĩrĩa. Tũingĩre na tigiti ũrĩa gũbatiĩ, Ĩĩ. namo maũndũ maikare ũguo na mũtaratara ũrĩkũ? Tũtiendaga kũgiagio ithuĩ. Twĩ hatari mũno. Rĩu rĩ, Mũhesh arauga athakaga namba 11. Arĩ namba Namba 11. Ĩyo nĩ 11. jezi ya mũciri. Arĩ kĩrĩa, arĩ either attacking midfielder, kana winger. Yes. Ũcio nĩ mũndũ Ũũ wake. nĩ jezi ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo mũciri. Nĩ ndona nĩ matwaranaga wega mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim wa Werũ wa Njoroge, wa kũrĩa mwena wa Nyakĩo. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũkorwo tũgĩkinya kũrĩa matuka-inĩ kidogo. Matukani. Tondũ twatigaria o ndagĩka 8 by the way. Just 8 minutes. Yes. Wona twakinya kũrĩa matuka-inĩ rĩ, Yes, yes. tũtindĩke kamũira Jeff Mũnga agĩũkĩte, atũtemere marĩa egũtũtemera ma thinacara. Yes, Na yes. ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Ithaa rĩu tũtigũkorwo tũkĩingĩra rĩa gatatũ. Tũkĩingĩra rĩa gatatũ by the way rĩ. Ĩĩ, rĩa kwandũka. Rĩa kwandũka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ. Tũkoranĩra mũndũ ũgwĩtwo Meg. Nĩ ũndũ Last week, nĩ ũndũ wa wa Gemi Gemi Golf Golf Tournament, eh? Yes. Last week nĩ tuoire mawoni ma Chan. No rĩu no twende kũigua atĩrĩrĩ kuma kũrĩ macambĩki aitũ. Atũmahe kanya tũmaigue ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa mathoma na mbĩtĩka cia Chan iria ciarĩkĩrire Saturday thiru kũrĩa mwena wa Kasarani. Nĩ maũndũ marĩkũ twathoma na rĩu macio tũgĩthomaga ũguo rĩ, koguo AFCON 2027 tũgakorwo twĩ handũ hega ta bũrũri kana twĩ ta aharĩria a Pamoja Bid arĩa no tũgekora ningĩ thĩinĩ wa AFCON ya 2027 tũgĩcithagania bũrũri-inĩ kũrĩa Tanzania, jirani na kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Yoweri Museveni kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Koguo tũgĩcokereria ikũmi thinacara kamũira twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Meg, twambe tuoe mawoni ma mashabiki Hapa kĩrĩa kũrĩ. yes, kĩrĩa twathoma na mbĩtĩka cia CHAN 2024. Good. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ, kĩrĩa tũgwĩka twambe Tunaingia tũingĩrie o matukani. Hanini. Thaa nacio ndĩrona tarĩ 11 na ndagĩka 54. Twambe tũingĩre kule ndani. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills, kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com, ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. We makĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Oh, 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 oh. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Ingĩkũiganania We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Ĩwatongoririe Musa Na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũrati Ndĩraikarĩte thĩ o handũ ngĩtarania, ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka, na ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa, ndĩrona nĩ bataire ngwĩre ũũ Ngai. Kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae. Kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Nĩngeragia mũno mũno ũtũũro-inĩ ũyũ, ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ. Nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku, no harĩ na ũndũ ndirikanaga naguo. Kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae. Kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Ona ngona ihinda nĩ ikinyu nduĩkanie. O rĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra, ũndũ ũgoka ũgathararĩria irathimo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu nguona nĩwĩcokerire mũno. Ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ ndanona, ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka. No hena ũndũ arahũka goka ngũtha, muoroto wakwa wothe ũkaringa ihiga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu nguona nĩwĩcokerire mũno. Gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti, guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya. Kũu igũrũ mũno nĩũgathagĩrĩrio, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu nguona nĩwĩcokerire mũno. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu nguona nĩwĩcokerire mũno. Oh yes, rwĩtagwo kinyia mũico, rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Pastor. Kana Evangelist Bernard Gatuthu. Na rĩu rĩ, hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tondũ already mathaa ma Mũnga nĩ tũhutĩtie rĩ. Wambirie kũiyĩrĩra ndagĩka cia Mr. Munga. Rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa metha-inĩ ya marĩa marĩ kuo na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithera, nĩgetha mũthuri ũcio ndagakĩae kũrakara kana atĩa? Ona arakara rĩ, tũgũkĩmũnengera ĩmwe ya gũtũma ngeithi gĩthabai. Sisi we know how to do these things. Nĩ sawa. Yes, sisi tunapuliza kabisa. Nĩ thaa nĩ thinacara ĩna ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inooro. Mũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa kũmenderia fertilizer thogora wa thĩ, makiuga nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ gũcokia thĩ ngarama ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. No na kũhana ũguo nĩ morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩrũmu ya kũhotomia wendia wa fertilizer ĩtakinyanĩirie ikĩro, makiuga arĩa manyitĩkana makĩendia fertilizer ĩtarĩ njega mabatiĩ magatacũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki Saloma Mũrugi nĩ aratarĩria. Arĩmi aya marauga atĩ mũgarũ na mĩaka ya hau kabere kũrĩa mahũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra thumu wa kũhanda, rĩu maũndũ nĩ marĩkĩtie kũgarũrũka thutha wa gũkoragwo makĩamũkĩra thumu ũcio na thogora wa thĩ kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũteithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene harĩ gũcokia thĩ ona thogora wa irio. Nĩ tũkenete twĩ ta arĩmi, tũracokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ ta arĩmi, na nĩ tũrona ũhoro wa gũciarithia mbembe gũkorwo wĩ igũrũ. Naona hii subsidized fertilizer imejaribu kustabilize bei ya chakula, lakini ijaleta hiyo bei kuja chini sana. Ona kuhana oro ũguo nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra atĩ thumu wa kũhanda ũrĩa ũkinyagĩra arĩmi nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na ningĩ ĩgakoragwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ arĩa marendia thumu wa kũhanda ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro nĩ matacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho, makiuga atĩ mwaka ũcio ũrathirire thumu wa kũhanda na ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro nĩ wendeirio arĩmi, no gũtirĩ ikinya rĩrĩa rĩatacũkĩirio arĩa mekire ũguo. Walituhakikisha kwamba watu watashtakiwa. Mimi mpaka sasa sijawahi sikia mtu ameshikwa, ameshtakiwa, amefungwa. Watu kama hawa wakipatikana wapelekwe kotini na wahukumiwe. No twende ikinya rĩu rĩoywo ndiramenya ũrĩa gwathire no bataraitha andũ nĩ makĩoire na makĩrĩha na nginya arĩa moire marĩha gũtirĩ mbia magĩcokeirio hathara ĩyo na macokire magĩthiĩ nduka kũgũra ĩngĩ tondũ nginya mo marĩ na wasiwasi ningĩ gũcoka kuo ningĩ gũthiĩ kũgũra nyamũ icio ciarĩ kuo tondũ ingĩ ciarĩ ta tĩri ũngĩ nĩ nginya nĩ nginya ma mbea. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene mĩeri-inĩ ya ica ikuhĩ, Akenya magĩcakaya mathogora ma igũrũ ma indo hamwe na wagi wa mbeca. Na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria ndagĩtarĩ Steve Gachie augĩte thogora wa igũrũ wa maguta, wagi wa mbura ya kĩmera hamwe na thogora wa igũrũ wa indo iria ciumaga na nja wa bũrũri nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩire ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Werũ wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Mũingĩ matũũra-inĩ ma Gatũndũ rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa ngarama ya ũtũũro gũkorwo ĩkĩambatĩra mahinda kwa mahinda. Mweri ũcio ũrathirire ĩkĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũtũritũhĩire mũno, ona wathiĩ nduka-inĩ ona wĩna 500 nĩ ta ciringi ĩmwe, ona mũtu wĩna goro mũno. Mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno mũno makĩria makĩria, ona wathiĩ kĩbarũa ona gĩ thĩ mũno gĩtiratũteithia. Thirikari itũ mũtũrĩre ũyũ tũrona wĩ mũritũ mũno tondũ ona mũndũ arathiĩ nduka-inĩ wĩna ngiri ona ngiri ona ndĩngĩigana twĩna twana. Kũringana na mũtaaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri ndagĩtarĩ Stephen Gachie augĩte wagi wa mbura, goro wa maguta na goro wa indo iria cigũragwo nja wa bũrũri nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie ngarama ĩno gũthiĩ igũrũ. Tũgakĩũria nĩkĩ gĩtũmĩte inflation rate Kenya ĩthiĩ ĩgĩcenjagia kana ĩretagwo fluctuation. Wa mbere gũkoretwo kwĩna ũgarũrũku wa mathogora wa indo iria andũ magũraga o mũthenya. Wa mbere tũgakora kĩmera kĩa mbembe kĩrĩa iragethetwo nĩ gĩthiru, koguo mbembe igakĩgĩa goro, koguo igakiuga mũtu ũkagĩa goro. Number 2 nĩ ũndũ wa mbura tũgakora indo ta nyanya, gĩtũngũrũ nakĩo indo ta icio nĩ igĩte goro. Number 4 ũgakora indo iria tũkĩimportaga imwe ta maguta ma kũruga nĩ ũndũ wa costs ya inputs korwo ĩrĩ igũrũ. Augĩte mahinda-inĩ maya harĩa bũrũri ũrĩ kũheana thaĩrĩra no kwage gũteithia mũno, no iria cingĩkorwo cirĩ na bata mahinda-inĩ maya nĩ cia indo cia ũrĩmi amu irio nĩ imwe cia iria citũmaga ngarama ĩno kwambatĩra. If I project forward until when bũrũri ũgũkorwo wĩna kĩmera nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura, nĩ kwĩna hihi a likelihood that inflation rate nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhaicaga kinya hihi rĩrĩa tũkagĩa gũkũgĩa kĩmera kana hihi magetha ma mbembe ma mbura ĩno ĩraurire, na tũkĩone maumĩrĩra ma indo iria igĩkũraga na ihenya nĩ ũndũ wa kinya mbura. Until then the inflation rate no ĩhaice kinya hihi hakuhĩ mweri-inĩ wa 9 wa 10 na hihi short run ĩgĩthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa indo tondũ mũrĩmi nĩ agũkĩgetha mboga na indo iria cikũraga na ihenya. Ngĩribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Mũhara Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Mũthuri. Yes, kwerwo atĩa? Tauga tũkũgeithie ĩ. Tondũ andũ a gĩthabaio nĩ maikĩtie mateta gĩthabai ndĩraiguĩkana mũno. Ningĩ ona kũhoreria ndagĩka ĩyo twagĩkorwo twakĩmunya. No ningĩ Jeff Mũnga reke kũmenya ũrĩa gũikara na andũ. Ĩhĩ, niĩ Jeff ha ũici wa ndagĩka rĩ, he kũrĩa citũ. By the way, tũkĩrũga harĩa hangĩ rĩu ningĩ no arĩ tũtunya igĩrĩ. Ona tiga ũguo. Ona rĩu ũyũ Jeff ndoĩ haro citũ kũrĩa ciumĩte. He handũ Njohi athũkĩirie rĩtwa mũno. Auga nĩ ndĩmũboraga ndagĩka ciake hĩndĩ ya kera twĩna ndĩritũ. Nĩ matagĩka tondũ cingĩgĩtarwo by the way Jeff nĩ cierekeire mũthenya mũgima. Nĩ twendaga rĩrĩ cinyitithanĩtio ũguo, nĩ twendaga ũkagĩa na kũikĩria kidogo nĩgetha nake Ciro agakĩona ha gũtũhatũhĩra tondũ wagĩkĩinũka ningĩ wĩ mũnogu mũno rĩ. Na no menya Ciro na Wambui wao matingĩona na no menya Wambui nĩ kabiringi thaa ici no kagirio ũkome rĩ, rĩu tũgagũcaĩra. Nĩ mwĩkaga wega, nĩ mwĩkaga wega nĩgetha mũthuri ũyũ nake agagĩkorwo aikĩria. No ndĩraigua nĩ macambĩki nĩ marararamika we tondũ ndĩraigua he ciũria hena mandagĩtarĩ mapasta marenda kũrũgamia mĩciĩ, nawe hena maũndũ ũtarareka mathathaũre. Wega atĩ atĩ wĩ atĩ wĩ mũhonoku. Nyumũkanie. Atĩ wĩ mũhonoku. Niĩ ndigũte ũhonokio nĩ ũndũ wa gũthathaũra ndeto ingĩ. Na Jeff Mũngano arageretie. Jeff aranjĩrire. Atĩrĩrĩ, nĩ ndwanjirie kũu nĩ cararũkũ. Ini. Arabu no rĩu rĩ ona cara ona ĩcararũkũ Jeff rĩ he cararũkũ ĩtakoragwo ĩcararũkũ. He tuĩkaga cararũkũ mũno. Ĩ he cararũkũ ũtangĩreke ĩgĩthiĩ. Oh, koguo tokorwo nĩ hau cambĩki ũcio ndanakĩ understand. Ũcio cambĩki tigana nake nĩ mũndũ ũrakĩenda o maũndũ matiganĩte. Jeff rĩu rĩ. Otherwise gĩthabai. Gĩthabai kũrathiĩ atĩa? Gĩthabai gũtirĩ na ũru. Nĩ ngwarĩtie na mũkũrũ ithaa rĩngĩ na aranjĩra kwĩna mbura kũraura. Ũguo ti kũmũ ta gũkũ tũrĩ. Na kwĩna thayũ gũtirĩ na maũru gũtirĩ na ũru. Ng'ombe nĩ ciatigire gũthĩnja thĩnjwo. Ndikuona iria iratiga gũthĩnja thĩnjwo tondũ ende tũrarĩtie na Kamau wa Gacuhu aranjĩra na hau maraigucu he handũ harakorirwo ningĩ hena kĩmamo kĩrahithĩtwo nyama cia ng'ombe rĩu itiramenyekana iraiyĩtwo kũ irathĩnjĩirwo irathĩnjĩtwo kuma kũ. Rĩu ũguo nĩ kuonania mũtugo ũcio ndũrĩ ũrathira. Rĩu ona reke ndĩkĩmũhe ũhoro. Ona kũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Kĩnamba. Kũrĩa Ng'arua. Rĩu kaba ngwanyu nĩ ng'ombe irathĩnjwo. Kũrĩa bunda ciagithĩtio thayũ. Aya. Bunda. Mambagia ũguo na ng'unda magacoka ng'ombe marĩkia bunda. Ta rĩu wiki ĩno rĩu ĩno ĩrathire ĩno rĩ. Nĩ kũronirwo ndika cirarĩ bunda 8. Bunda 8. Cithĩnjĩtwo rĩu na ndimenyaga kana hihi nĩ mbaru cia bunda imenyekanaga kana nĩ atĩa tondũ nĩ gũthora marathoraga nona magathora ũguo makaruta nyama bunda mendagia steak mendagia ngai steak. Na gũtuĩkaga kwĩna ũhotekeku mũnene no ithuĩ twĩkaga atĩ no ithuĩ tũhũthagĩra indo icio mwena ũyũ. Icio nĩ hũthũ nĩ ithuĩ. Ti export cihũragwo China. Aca. Ai irĩagwo gũkũ. Ona no ko icio citiumĩte citikĩrĩte Nyahururu kuma ũguo kuma Ng'arua kũingĩra ũguo ndirĩ nĩ cikĩrĩte Nyahururu. Koguo I think waganu ũcio rĩ rĩu nĩ waganu wĩ kũndũ kũingĩ tondũ na Kĩrĩnyaga nakuo rĩ nĩ marĩa bunda biũ tondũ he handũ hanyitirwo hakorirwo kĩmamo kĩarĩ na mĩtwe kana ciongo cia bunda anga 40. Yes, ndaririkana rũgano rũu rwa mũrĩithi. Imagine rĩu mũndũ agĩkacokanĩria no na ndigagwo atĩrĩrĩ kaĩ bunda ciahoreririe atĩa? Tene ciarĩ mateke. Ũtangĩkuhĩrĩria bunda tene nĩ ũrĩa kwanũra iteke we. No ngwĩciria hihi rĩ na nĩ mambaga gũcitebabia tondũ rĩrĩ ona bunda ona ũgũrũki wayo rĩ natural ĩno bunda no ĩkũre haha ũmĩage. Ĩni ni ndanona bunda ĩthiĩte mwene akauga ai bunda ona ĩgĩtiga mũrigo mũbangĩte hau mĩkue arabu ũcoke ũnjĩre ĩno ĩrathiĩ. Kwĩna mĩtugo mĩũru mũno. Ũkoro ũcio ti mwega na nginya ona mĩtugo ĩyo ya gũkũ Nairobi no ũrakĩ nĩ njũĩ nĩ ũmĩbuatĩrĩire wega biũ. Nairobi gũthũkĩte mũno mũno mũno. Kĩrĩa ona kĩramakia nĩ rĩrĩ CBD. CBD ĩno rĩ ũngĩrora kuma CBD in fact Central Police Station ĩrĩ o CBD. Na nĩyo ceceni ĩrĩa nene biũ ya borithi thĩinĩ wa bũrũri. Central. No nĩ ũraigua atĩ andũ nĩ maraiywo mũthenya barigici. Imagine. Waborwo no ũkaneana na nĩ ũronio kahiũ ke mwena ũyũ koguo nĩ kũruta indo iria wĩnacio ciothe mara moja. Kũrĩ marakua thimbo, kũrĩ marakua kahinda. Ta imagine tũracoka mĩaka ĩrĩkũ we Jeff rĩrĩa andũ matuĩkaga atĩ Nairobi nĩ maramakio na kĩrĩa. Ta njĩra. It's very sad. No ndĩraiguire riboti ira nĩ maranyitangirwo maigana ũna. Na ũmenye itoĩ kana nĩ megũkĩnyitwo macoke mawakĩrekererio. Arabu nginya ona gũkũ stage-inĩ rĩ nona ũhoro ũrĩa wa kũhuhanĩrĩria ndawa ĩtagwo mwamĩtaga atĩa ĩno ya kũgeithio nĩ mũndũ arabu agacoka kana agakwarĩrio ũkahuhia mĩhũmũ ĩyo ũgatebeba. He kanda ndĩronire kũrĩa ng'enda-inĩ ĩgĩtarĩria harĩa stage-inĩ he stage ya harĩa archives harĩa archives hau he stage ya ngari cikoragwo hau atĩ okire akĩgeithio nĩ mũndũ ũguo na nĩ mũthuri mũkũrũ na mũthuri ũcio ũrĩa arĩ mũkuĩ na tondũ nĩ mũraihu akĩinamĩrĩra gũgĩthikĩrĩria ũrĩa mũthuri ũyũ areka atĩa ũrĩa arakĩũria tondũ oragĩrĩria ngari cia ng'amakongo ciaku ainamĩrĩra o hĩndĩ ĩno arĩkia kũigua ũguo rĩ Hĩ akĩigua agĩũkĩria mũtwe ũguo rĩ, akĩigua biũ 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 niĩ nĩ ngũgwa. Rĩu we akĩrĩ mũgĩ, na hĩndĩ ĩyo arambĩrĩria kũigua agĩtebeba, no igua na ndagĩka 2 ti thiru. Akĩigua tegũtebeba ũguo rĩ, haha thutha nĩ hoka mũndũ ũrohana rĩu ta arenda kwamba kũmwĩka atĩa, kwambĩrĩria kũmwaũra, kũmũteithia. Kũmwaũra. Ndegũgĩtua nĩ mũndũ mauma nake nũ arateithia. Rĩu ũyũ nake agĩkorwo nĩ ohĩga, nĩrĩo rĩu hakiri ciamwĩrire haiya. Nĩkĩ? Nĩ watebebio. Rĩu anyitire ikanga akĩmwĩra nĩ ndekwo atĩa, nĩ ndanduragwo, Nishikie hizi na hizi na shika hizi. hizi nyita. Nĩ wamenya rĩu ũnengerete ikanga rĩu rĩrĩa mbathi, nĩ wamenya nĩ mbathi ĩno rĩu nĩ wamũnengera. Akĩikanga atĩ nĩ akĩrĩ nĩ oĩ nĩ ta marĩ a wĩa, nĩ kũrĩ rĩu aya marĩ thutha makĩũra, agĩkĩmũtwaraga thibitarĩ ke hau, eiguaga thutha wa ithaa igima. We Nĩ mĩtugo mĩũru ĩgĩcokereria, nĩ kĩũndũ gĩũru na nĩ gĩcokereru. Na ta rĩu ta gũkũ CBD rĩ, ona kĩrĩa kĩratũma hihi ona andũ mage mwĩhoko mũno rĩ, nĩ tondũ nĩ tuonire hĩndĩ ya mĩrũrũngano borithi makĩandamana na batoni ya nyanake ĩkuĩte mĩũthĩ, makĩagagia arũrũngani a thayũ na matiũrio, na matiũrio. Rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, maybe ĩno nĩ monster ĩrĩa yaciarirwo hĩndĩ nĩmagĩire wĩyathi wa gwĩka o ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩka. Yes. Ndiacokire kũigua atĩ he nduka cia borithi, ndiũĩ kana nĩ weekend cigana thiru, mũthenya barigici. Sunday, I think it was on a Sunday, mũthenya barigici haha Kimathi House. Yes. Mũthenya barigici gũkaiywo na matirĩ mũndũ ũramoria. Central Police Station ĩ hau mita 400. Imagine. You know, it is very sad. Ngeciria rĩrĩ, andũ acio kana nyanake iria ciakĩongithagio kĩraru hĩndĩ ĩyo wĩra wathira, kandarathi ĩyo yathira tondũ nĩyagĩthirire rĩ, mũrenda meke atĩa? No acio mararuta wĩra ũcio tondũ nĩ makĩonirio no mwĩke maũndũ with a lot of impunity, na gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarwo, nao makĩmenya okay, angĩkorwo no gũthiĩ ũguo rĩ, ona ithuĩ tũkĩethere ona ithuĩ kĩrĩa mawatho maitũ ma kwĩmathĩra. Nĩ very sad atĩ maũndũ ta macio nĩ megwĩkwo, andũ meroreirwo na mũgetĩkĩrio mũthiĩ na mbere na kũgaya gwĩka atĩa, kwagithia arĩa angĩ thayũ biacara-inĩ ciao na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mao, tondũ rĩu mũthenya ta CBD andũ mũndũ agĩkorwo arĩ o mĩhang'o-inĩ yake o ũguo o ũguo o ũguo rĩ, atĩ mũndũ nĩ egũkũrũgamia ũguo barigici na akuonie kidogo kidogo mwena ũyũ kahiũ kahana fulani, ũkamũnengera indo iria ciothe wĩnacio rĩ, tondũ andũ kũgamba ũkĩgamba ũguo nĩ ũmundirwo kahiũ rĩ. Ndonire nginya mũtumia agĩtunywo kĩbeti harĩa harĩa Archives, gatagatĩ ka Archives na Hilton hau ũguo gatagatĩ, na haihũrĩte mũthenya, haihũrĩte ũguo, haihũrĩte andũ pa, na ũgagĩcoka ũkarigwo atĩrĩrĩ, kai kai karĩ kĩ ona thigari ici, tondũ ũngĩthiĩ taũni Jeff no ũrĩona thigari igĩtembea kũu rĩ, unless mũnjĩrire nĩ kũrĩ na collision ĩho gatagatĩ ka borithi na mĩkora rĩ, one ndingĩenda gwĩtĩkia tondũ rĩmwe rĩ maũndũ mamwe no makũrigithie. Ng'ano ici nĩ imwe twaiguaga tũtarĩ twauma gĩcagi tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno, nginya ũgeti nĩ ũgwĩtigĩra kũingĩra ta Nairobi. Ona no rĩu maica maitũ marĩa tũikarĩte Nairobi ona ũngĩikara nginya thaa 7 cia ũtukũ twanainuka mathaa marĩkũ, twanainuka nginya ũtukũ mũno kuma wĩra-inĩ, kuonera ũru nĩ na kũu kwanyu rĩu ũkĩinũka, no haha gũkũ ona ũngĩingĩra nginya kĩroko gũtirĩ mũndũ ũrakũragia, no rĩu gũkinyĩte rĩu hau atĩ gũkĩgĩa ũguo nĩ mũthenya barigici, na ningĩ gũcoka kũgĩe tũma iria, gũcoke kũrĩa kwĩna kũndũ kũingĩ thitima itirona kana matawa maya tũkiugaga nĩ macora marĩa makanaga thinacara kana whatever time, namo nĩ mahorire, matirekibicagwo kana matithondekagwo, koguo mĩkora ĩno na imũndũ ici nĩ imenyete mũndũ wothe ũkorwo ũkĩhetũkĩra gatuomu kau kana karaini kau thitima ciorire kana matawa mahorire, nĩ kũhetũka na ibeti cia kina mama, anake nĩ kũborwo laptop na thimũ, arĩa mageria kũng'ang'ata na kũrega nacio, ũgatiga warenga nguo gũkũ ũthiũ ndĩronaga ũngĩ nĩ atihĩtio haha. No wathikĩrĩria anene a borithi gũtirĩ ũraona marauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Imagine atĩ Nairobi nĩ safe. Nĩ maribotete, ngwĩciria aingĩ nĩ makoragwo maribotete harĩa Central. Anyway, it's very sad. Anyway, Jeff, reke ngeithie maitũ wa ithere harĩa Gĩthabai, na ngeithie Ng'ang'a wa Prestige Butchery hau Gĩthabai, Mũthĩ ndikũgeithia aingĩ acio angĩ mageithĩke aikarĩ gĩthabai mageithĩke kĩ wholesale Nĩguo, nĩguo. nĩ ũndũ wa mathaa. Kabisa kabisa. Thank Nĩ you, ngatho. Jeff. Asante. Thank you mũno mũno mũno. Ũcio Jeff. tũmwĩtaga Jeff Munga wa Waithĩra, na nĩ wakĩigua nĩ mũthuri mwega. Na hena mũndũ watwĩra atĩrĩrĩ, ona kũrĩa kwao mwena wa gĩbĩbĩri rĩ, ng'ombe ya nyina nĩ yathĩnjirwo. Koguo rĩu mĩtugo ĩno yothe ĩrathiĩ na mbere, niĩ ndiũĩ tũcokete tũgakinya tũgekora ha. Rĩu Andũ mahana ta ta makĩrĩ aike Yes. na nĩ tũrakĩruta mawĩra ma nĩ tũrakĩrengwo. Ta reke twambe tũkinye maũndũ rĩrĩ, matiganĩte nĩgetha tũkĩrorwo wega. Twambe tũkinye matuka-inĩ kidogo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩcokereria nĩ nĩgetha tũkũmenya. tũingĩre ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ. Yes, yes. Twĩchonjo. Kabisa kabisa. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena cohi wa ithabethi nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 811 star 415 hash. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 811 star 415 hash. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki mwingine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Ũhoro waku wĩ sawa, ndĩramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ, ndũkamake, reke ngũcanũre. Ingĩra Google Play Store kana www.zenka.co.ke ũdownload Zenka app, wĩyandĩkithie, ũapply rũni o ũguo tu. Arabu rĩ, thutha wa ndagĩka nini, teren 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 teren, cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ, wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha, na ndũrĩ wika. Makĩria ma akenya mirioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ĩĩ, ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center, kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church, kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 96.1 FM, ceceni hakuhĩ nawe. Uso wako Yesu nautafuta mimi, nielekee kwa wingi wa rehema zako. Wema wako Bwana nautamani milele, nikumbatie pendoni mwako siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi. Nitamwona lini anipigani aye, nimuonyeshe adui wanizungukavyo. Nina kiu cha Mungu wangu aliye hai, wokovu wangu Baba anisimamiaye. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi. Nuru yako inawaangazia kweli wanaoishi hemani mwa Mungu Mwenyezi. Heri yenu wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Tangu mwanzo nimekutegemea wewe, uniongoze safari ni ya ukombozi. Pole pole nifikishe kwa raha ya milele, niishi nawe katika utukufu wako. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Rĩu reke ngwĩre mwarimũ Njagoni rĩ, Arahutĩka. Ũyũ no nginya ĩkorwo rungu rwa metha. Mwarimũ Njagoni ndangĩhutĩka tondũ rĩu thaa ici rĩ, rĩu ona ndakĩona rĩu material ya Rĩu enginya rũciũ. ikinya-inĩ, enginya rĩrĩ, enginya ikinya-inĩ, mdogo mdogo, mdogo, chini kwa chini, juu kwa juu, nisimama na mimi. Na nĩ njũĩ nĩ mũkenu harĩa arĩ. Rwĩmbo rwega rwa St Francis Kenze Catholic Choir mwena wa Mũtomo. Aigua ũrĩa arauga. Yes. Wonderful song. Yes. Ĩra super lady, thank you. Ĩĩ, rĩu Njagoni nĩ niĩ nawe ngĩndĩrĩ kũhũragĩra mix. Ĩĩ, ũkaigua ndakũnengereria rũrũ rwa weekend ĩno, weekend ĩno ĩngĩ tũgatukania na rwa maitũ maria. Hivyo hivyo tunasikia mzuri tũkĩroka mitha rũciũ rĩ. Ĩĩ, mũndũ agakorwo e mũnyotoku, agakorwo e sawa. Ĩĩ, nĩ mũndũ akorwo e sawa sawa. Rĩu andũ arĩa tũtarorete rĩ, no nĩ tũrĩkĩrora rĩ, Yes. ngwĩciria rĩu nĩ akũrinũ. Akũrinũ Yini, rĩ, na by the- akũrinũ rĩ, akũrinũ nĩ tũkũmarora. Ũngĩmang'etia na Ruthu wa mamu rĩ, Nĩtũkũmacagũrĩra wehorera. Yes. Tũkũmanengereria o rũmwe. Ĩni. Ona wakũrinũ makĩigue me O part and makĩigue parcel. makĩigue makĩrĩ makĩrĩ kĩrĩa. Me part and parcel. Yes. Ya kĩndũ gĩgũgĩtwo the bigger family. Ĩĩ, gũkũ nĩ gwa kila mũndũ. Gũkũ nĩ Nĩ gũikaraga kona gaku ũgaikara ũhorerete, Ĩĩ. unakamata kenye unakamata polepole. Kaya kĩrĩ ũndũ Angĩkorwo wĩ wa ici twathaka, Ĩni. angĩkorwo uma wa iria ingĩ cia nĩ marathimwo, Ĩĩ, na atĩ magacoka mandĩ. Ĩĩ. Kana akorwo wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, Ĩĩ. ningĩ wa wa kũrĩa ici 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 cia pa cia Reverend Kahũthũ. Ĩĩ, Etagwo Kahũthũ, etagwo Gatuthu. Gatuthu. Yes. Ĩĩ. Kijumla, kijumla tũgatigĩrĩra kila mũndũ nĩ akorwo akĩroreirwo wendi wake ama namna gani. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes, yes, Rĩu rĩ, yes. rĩu Ehe. hatirĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ mega biũ biũ biũ. Na umesalimiwa sana. Na nĩ wageithio mũno we ambe ũciamũkĩre. No. Nĩ Tomu. Tomu nĩ akũgeithia mũno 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 mũno. Tomu aranjĩra ngũgeithie. Na ngũririkanie bado no arathiĩ na mbere na gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ndĩakwĩrire nĩ arathiĩ gũgĩtwara indo. Nĩ arathiĩ kũrĩa Nĩ kũndũ ũranjĩrire. Nĩ arathiĩ kũrĩa gatĩ igũrũ. Kũrĩa gwĩtagwo Ithanga. Gũgĩtwara To indo. return things. Gũgĩtwarĩra mũndũ ũgwĩtwo Janet wake ĩtũ indo. Nĩ tondũ nginyagia thaa ici no kũiya aiyĩte. Rĩu nĩ aragĩthiĩ. Mwizi akamatwe. Mwizi. Aca, nĩ O, arathiĩ- nĩ arathiĩ kwĩyuga. Aca nĩ eyugĩte. Rĩu ndagĩthiĩ gũcokia mahĩa. Nguga nĩ mwizi akamatwe. Aca arathiĩ gũcokia mahĩa. Nĩ Anjĩra wega. ngũgeithie mũno mũno mũno. Nimesalimika sana Tom. Salimike sana na atũgeithĩrie rĩrĩ, he mũthuri wĩtagwo Mwangi Kansara. Mũthuri wanjĩrire nĩ arĩ tũindo twake. Ĩĩ, mũthuri Tauga andũ marĩ indo ciao. Yeah, nĩ marĩ Andũ indo nĩ ciake matungatĩrwo biũ. nĩ indo ciao. Yes. Thutha ũyũ tũtikeime atĩ tũkenie thĩ. We indo ciaku reke cigũtungatĩre, horera harĩa ũrahorera, cikamate pole pole. Rĩa indo kahora ũtarĩ na ihenya. Andũ nĩ marĩ indo ciao nĩgetha rĩrĩ. Kairĩtu gegwĩtwo Mary Norman rĩ. Mary Norman. E mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ aratũthikĩrĩria. Anja nĩ hĩndĩ aranina kĩndũ gĩgwĩtwo mĩnoga ya gũkorwo arĩ rĩrĩ arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rema Fest, eh? Ah, by the way, nĩ magoca. Nĩ magoca rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ arageria gwĩcocora ũguo hapa kule nĩgetha mĩnoga ĩgĩthirathire. Ndakĩina wega biũ, ndiakĩonire nginya generali mwenyewe arakĩrĩ kũndũ kũu. Maragĩtigĩrĩra marakorwo nĩ magoca o kũgoca. Nĩguo, Rĩu nĩguo. nĩ hĩndĩ mĩnoga ĩraiguĩka rĩu ndagĩka ĩno. Hau nĩ hega, nĩ maragocire o kũgoca na ĩrakĩrĩ, ngwĩciria ĩrarĩ ũhoro mwega. Thikũ icio cirarĩ cigana? Nĩ thikũ ndiũĩ kana cirarĩ 3 kana nĩ cigana? Irarĩ thikũ nyingĩ cia gũkorwo magĩtũma mbere ya mwene Nyaga, magakĩrekereria mwena ũrĩa wa Uhuru Park. Na tũgũkĩhoka nĩ marahoire bũrũri ũyũ wega. Nĩgetha rĩrĩ ũkorwo ũgĩthiĩ rĩu na njĩra ĩrĩa tũratanya ũkorwo ũgĩthiĩ nayo, nayo thutha ũyũ. Maũndũ magĩũke wega. Andũ arĩa metaga ihe ici cia Wadahuhu, nĩ ũmoĩ? Nĩ ndĩmoĩ. Nĩ marakũgeithia mũno. Ndagĩrĩga makĩ- Cia Wadahuhu icio, cia Wadahuhu. Rĩu niĩ o ndikũmageithia, ngũgeithia mũthee matũme ngeithi gwĩ ithe. Nyina. Na Nyina, nyina. nyina ndĩronire handũ hangĩ rĩu nĩarambirie gũkemba. Ya, nyina nĩamĩtuthaga. Nyina rĩu rĩ, ai. Nyina nĩamĩtuthaga ndarĩ atĩ rũciũ. Nyina ndarĩ rũciũ. Na akamera no amaingate othe. No O ũrĩa amaingate. araingatire ithe rĩu. Rĩu rĩ, We, nĩ ngwĩre. nĩwageithio mũno. Nũ? Mũrataguo gwĩtwo Mũthaka. Beautiful. Beautiful aranjĩra Mũthaka nĩ ngũgeithie mũno andekirie mũno. bara. Nĩ akũrekeirie bara? Mũthaka nĩ we wĩriganĩte na Mũthaka rĩ? We, twĩrĩgaine na Mũthaka. Twĩrĩgaine o harĩa twarĩ rĩ, no twĩrĩgaine nake hau. Na akĩnjũria nĩ Kaĩ ũkĩndigire? Iya, nĩ anjũririe. No rĩu nawe hĩndĩ ĩyo rĩ, warĩ maũndũ-inĩ maku ngĩkiuga ndigũtindanĩra nawe. Mathĩ ĩno. Yes, rĩu anjĩra ngũgeithie mũno. Nimesalimika sana bwana Atĩ Mũthaka. no ũririkane NSL. Ndũkĩũĩ nĩ akoragwo e board chair wa kũrĩa kũndũ Yeni, na gũgwĩtwo rĩu Kabati Woods. na rĩu nĩwamenya rĩu tũraugire nĩ ĩrakĩambire gũtĩrĩrio hanini. Yambire gũtĩrĩrio. Nĩ ũndũ wa cira wa Gucha Stars. Na nĩ tũrabangĩte gũkorwo twĩ Thika Stadium mũthenya wa Kiumia, tarĩki 14. Vijana wa Joel Mugai magĩthaka na Vihiga United. Ngucanio yao ya mbere ya kwambĩrĩria kĩmera. Na tondũ NSL ĩrarĩ yambĩrĩrie 13th, nao mathake ngucanio yao ya mbere tarĩki 14 Sunday. No rĩu maũndũ ũguo maraikarire SDT ĩrakiuga nĩ yamba kũrũgamia ngucanio icio rĩ. Tũgũkĩamba gũika, nĩ tũgũkĩamba rĩu gũkĩũranwo, tũtũnganaga ground na Mũthaka. Na kĩrabu kĩrĩa gĩa Kabati. Kũrĩa Tũgweterera tuone Kabati. matua. Matua nĩ magatuo kĩ? Tarĩki 15 mweri ũyũ wa September. Ndiamenyire ũhoro Tweterere. ũrĩa wathire na mbere hau wa Gucha Stars. Nĩ kuga maugaga nĩ mabataire gũkorwo Gucha rĩ, nĩwona ũrĩa Gabati FC Youth mambatĩrire mwena wa Zone A, makĩrĩkia marĩa mbere division, division Division one. 1, Division 1. Mwena wa Zone A. Zone B yarĩ Gucha. Gucha Stars rĩ, makĩnengerwo rĩu makĩhana nĩo mapromote kũringana na point na kĩ gĩothe. No rĩu arĩa marĩ thutha wao metagwo Soy United. Soy United makĩhanda cira igoti-inĩ na magĩtuĩka Gucha nĩ mathakithirie mũthaki ũtarĩ mwagĩrĩru. Magĩthaka na kĩrabu kĩa Nakuru, kĩa Nakuru Bucks. Ngucanio ĩmwe. Na koguo cira ũcio wathikĩrĩrio rĩ, gũgĩtuĩka Gucha matingĩkorwo nĩo megũpromotwo. Asoy arĩa me thutha wao nĩo mabatiĩ gũgwĩka atĩa, gũkorwo magĩpromotwo. Rĩu Gucha nona magĩcokio thĩ, makĩhanda, rĩu nĩo matwarire cira igoti-inĩ rĩa macira ma mathako bũrũri-inĩ. Metagwo, That tribunal. tribunal, SDT, SDT, Sport Dispute Tribunal. Rĩu igoti rĩu nĩrĩo rĩratuire Gucha, rĩu Gucha mathitangĩte Soy na magathitanga kamĩtĩ ya FKF ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na rigi itiganĩte. Rĩu na makĩria rigi ĩrĩa yatwarithanagia na rigi ĩyo ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu gũgĩtuĩka cira nĩ ũgakĩtuo, kana nĩ ũgakĩgwetwo rĩngĩ tarĩki 15, nĩgetha no maugĩte mbere nene ĩyo kĩrabu kĩa Soy kĩambe gũtirĩ ngucanio cigũthiĩ na mbere. Koguo fixtures ciayo nĩ nganje na ciothe cia rigi ya NSL itikwambĩrĩria. Na kĩrabu kĩngĩ nakĩo gĩgwĩtwo Compel SC, nao makorirwo makĩhũra Bumbani gwetha playoff thĩinĩ wa NSL, makĩharũrũka na arĩa angĩ makĩambata kuma Division 1. Bumbani nĩo marĩkĩte me thutha wa Kabati, makĩingĩra playoff, na arĩa mareregetagwo mwena wa NSL marĩ Compel SC. Nao magĩtuĩka nao nĩ ngwĩciria nĩ mapromotirwo njĩra ngucanio ĩyo ya playoff ndĩarĩ na ũtheri. Koguo nayo nĩ nĩ na ũtuithanio ũngĩ gũkorwo ũgĩtuithanio thĩinĩ wa ngucanio ĩyo ya Compel na Bumbani, onao magĩteanĩrio. Koguo rĩu tweterere gũcokerwo kwa ngucanio ya Gucha Stars na andũ megwĩtwo Nakuru Bucks, nĩgetha tuone kana nĩ gũgũkĩgĩa na maumĩrĩra mangĩ. Matua marĩa mangiumĩra hau rĩ, rĩu kũringana na ũguo cira ũcio ũcokete igoti-inĩ rĩ, no nga hihi gũkorwo gũgĩkindĩrwo itua rĩu, nĩguo ndĩreciria, rĩa gũkorwo mategũthaka. Yes, no rĩu nĩ mathĩtwo the, play, the repeat of the match ya andũ megwĩtwo Gucha na Nakuru Bucks no nginya ĩkorwo ĩgĩcokerwo. Ĩyo mathitangĩirwo atĩ nĩ mathakithirie mũthaki ũtarĩ mwagĩrĩru, koguo ngucanio nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo. Rĩu nona maumĩrĩra ma ngucanio ĩyo rĩ, ngwĩciria magĩtarĩrwo point ciao mwena ũrĩa rĩ, ngucanio ĩyo nĩ mahotete. Nona rĩu mangĩthaka mahotwo point 3 nĩ marutirwo, that means Soy United igakorwo nĩyo ya promotwo, ĩrĩa already rĩu nĩyo ĩpromotetwo na nĩyo ĩ fixtures-inĩ cia rigi ya NSL. Nĩwakinyita gũkinyagia hau. Ndanyita. Very nice. Ndanyita. Rĩu rĩ, nĩ tũgũcarania na Meg kana? Nĩ tũgũcaria na mũndũ ũgwĩtwo Margaret wa Kamau, tondũ thaa ici rĩ nĩ thinacara yatigia ndagĩka thaa 1 yatigia ndagĩka 20. Yatigia ndagĩka 20. Nyita namba ĩno na mĩnengere twethane na Margaret wa Kamau, atwĩre ũrĩa kũrĩa vet lab, atũmenyithie ũrĩa vet lab kũrathiĩ, kũrĩa vet lab ũrĩa gũikarĩte vile kuko, na nĩ ngobu irathiĩ na mbere kũu. Ya ngemi, ya ngemi. Mũndũ amenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, ndũgakĩage ningĩ gũkĩrigwo nĩ namna gani. Icio nĩ ngucanio cia ngemi irathiĩ na kũrĩa, na nĩgetha rĩrĩ rĩu ningĩ tũkĩrore tũmenye nĩ namna gani. Aya, reke tũigue kana nĩ arakĩingĩra. Aya, nĩ ĩraingĩra, ndaigua ta ĩraingĩra. Aya, nĩgetha ndakarigwo what is what, ndakarigwo who is that ũrakĩmũhũrĩra oro ũguo. Yes, na no wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku harĩa ha 22989, 22989. Aya, nĩ aingĩra, arauga tũingĩre oro ũguo kana Aya, 22989 ũngĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũu rĩ, ngwĩciria nĩ tũgũkorwo twĩ sawa. Nĩ wageithio mũno mũno nĩ Wandaro. Oh, Zakari. Zakari Wandaro. Mũthuri wĩkindĩrĩte. Mũthuri wĩkindĩrĩte wega. Nĩ ndageithĩka mũno mũthuri wĩkindĩrĩte. Arauga tũmũgeithie e mĩtambo-inĩ nĩ atũthikĩrĩrie, ndiramenya harĩa akiumĩte, no ngwĩciria hihi no gĩthomo-inĩ. Mũthuri ũcio nĩ kana kũndũ akiuma gũtara athuri na anake. Mũthuri ũcio wĩra wake mũingĩ rĩ, nĩ kũhang'ana ũrĩa gũteithia kĩrĩa. Ĩĩ, ũrĩa egũkorwo akĩguna mbeũ njĩthĩ. Yes. Na agĩkoragwo akĩhana ũguo. Na wageithio nĩ kanda ĩngĩ ĩtagwo Njũgũna wa Njambi. Ndĩrageithĩka mũno sana. Nĩatũthikĩrĩria wega biũ. Nimesalimika sana. Nĩ andũ aingĩ mũno. We mũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mrs Jagi. Mrs Jagi arauga atĩa? Kũrĩa aranjĩra ngeithie Cohi, aratũrorera kũrĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. John wa Olkarau onake mũtambo-inĩ. Yes. Agĩtũgeithire mũndũ ũgwĩtwo Franco wa Kandutura wa mũtu wa Mĩrĩ. Arauga aratũthikĩrĩria kuma kũrĩa mwena wa Kuwait. Kuwait. Nĩkuo aratwamũkĩra rĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina Mataiga, ngeithĩria Kĩmotho Lefty, Monica wa Sunrays, na Gideon wa Nyoike, othe wasalimike sana. Yes, acio maratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa TikTok. Yes. Nĩ ũgũtũthikĩrĩria kana mũndũ ũgwĩtwo nĩ tũkũrora nĩgetha angĩaga gũgĩkanga rĩ, ũtũtemere. Ningĩ angĩaga gũtwĩka atĩrĩ, ngwĩciria mathaa namo rĩ, tondũ kirie gũtũtemera marĩa Mũnga aratũharĩrĩria. Ĩni, na rĩu nĩwamenya magĩtemwo rĩu ningĩ nĩ mburuguto 1 2 3 hapa kule hapa kule. Koguo tũgĩthiaga cia tũkwamba twĩke atĩrĩrĩ, tũkwamba tũrore aha. Wona twakorwo tukĩingĩra kũrĩa gwa 22989 twambe tũtithie o ndagĩka igĩrĩ mũgũre, nĩgetha ũkorwo ũkĩmwĩra rĩu mathaa namo matirĩ mwena kĩ. Matirĩ aiko kipande yetu. Haitugoji hata kidogo. Masaa haitugoji kipande yetu rĩu nĩ Ona twatithio hanini ũmwarĩria, ona no kũmwarĩria tu. Nini, Ũmwĩre, ndĩramwarĩria oro rĩu haha kidogo kidogo, nĩgetha ndĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa maitũ, mwĩra rĩu mũnene rĩ. Mũnene, mathaa rĩu namo kwa wendi witũ no twendei. Ithuĩ tuma na wendo, no ningĩ mathaa nĩmo meka atĩa, marahana ta mangĩtũhũra gĩthweri, nĩgetha nake agĩtũ understand oro wega, ĩ tondũ nake no mũndũ. Ĩĩ, nĩ Rĩu tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ aranjetha, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ aragũcaria. Ĩ, e tayari. Aya, ndũkĩreke tũmũcarie. Sawa sawa. Kabisa. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo, rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Mũrĩa, maheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo, rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Mũrĩa, maheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire. Ngũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe irahĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wena wena kũnduga na ũhotani. Ngũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe irahĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho, wena wena kũnduga na ũhotani. Wamũcenjeria rĩtwa ũkĩmwĩta Iburahĩmu, na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia. Agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai, ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Wamũcenjeria rĩtwa ũkĩmwĩta Iburahĩmu, na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũka Sawa. Meg. Yes. Kwerwo atĩa wa maitũ? Gũtirĩ na ũru, inyuĩ mũhana atĩa mwena wa studio? Ithuĩ twagĩrĩte. Tuko fiti, tũtirĩ na kaũru ona hanini. Nĩwaigua ũrĩa ũgwĩka ta mũndũ experience nĩ ya mĩaka 9. Na ithuĩ gũkũ no ngemi, reke ngwĩre. Ehe. Ĩĩ. Aha, kũrathiĩ atĩa kũrĩa vet lab? Nĩ twambĩrĩirie wega. Na nĩ kuma na andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kuma na andũ makĩria ya 200 arĩa megũthakaga ngobu. Ehe. Tondũ rĩu nĩ wakĩigua handũ hena ngemi, andũ matitĩraga. Ndakwĩra, ndakwĩra. Ĩĩ, twanjĩrĩirie wega na rĩu nĩ twakorwo twarĩkĩrĩria. Rĩu tũkorwo na ceremony ya kũmenya nĩ a ma win mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Tondũ no nginya gũgagĩkorwo na winners. Ĩ, nĩgetha magĩgĩtugwo. Nĩgetha magĩgĩtugwo. Okay, okay. Ĩĩ. Mũhotani arainũkia kĩ ũmũthĩ? Nĩ tũkũmenya kĩrĩa kũinũkia, tondũ ona ndikinyĩte mwena ũcio wa iheo, no nĩndĩramenya nĩ iheo njega biũ. Ah, good. No reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩa nginya gũkũ nĩ ũcũrũ wa mũkio. Ĩĩ. Rĩu we Megi, Megi, rĩu ũthire kĩharo kana wambire gwatha Aca, mũgũthi mwena wa nĩ chicken? ngemi, mũndũ no nginya Tondũ rĩu ehanĩre. cikiuma ngemi rĩ, Ĩĩ. no nginya tũngĩheirwo ũcũrũ wa gũtio mbembe cia gũtherũkia. Mĩtungo. Rĩu mĩtungo, rĩu ndĩrageria kũmwĩra ũrĩa maũndũ gũkũ mekwagĩrithĩtio nĩ captain na timu yake ya vet lab. Ehe. Ĩĩ. Na by the way, gĩtũmi mete ngucanio icio ngemi nĩ ũramenyire nĩ kĩ? Niĩ ngwenda captain, tondũ ndĩ nake haha, amũtarĩrie mwĩre why Ngemi Golf Day. Ndĩ nake haha, captain. Thank you very much. Hello, hapo kwa studio. Kwerwo atĩa, Mr Captain? Gũtirĩ na ũru. Ehe. Niĩ njĩtagwo Karuga wa Wandaĩ. Ĩ, Karuga wa Gũkũ Wandaĩ. Bet Club Sports Club. Yes. Mũthĩ nĩ tuma na game ya ngemi. Nĩguo. Tuma na andũ 269. Ĩĩ. Kana 270. Gatigia mũndũ ũmwe ikinyie 70. Nĩguo, nĩguo. Ehe. This is the biggest competition we've had this year. Yes. Ĩno nĩyo nene mũno mwaka ũyũ. Nĩguo. Andũ 270. Yes. Na nĩkĩ kĩratũmire mũmĩte ngemi? Twamĩtire ngemi tondũ ngemi nĩ kugĩrĩria, nĩ celebration. Oh, nĩ gũkenerera. Nĩ gũkenerera. Yes, yes. Rĩu tũrenda gũkenerera culture itũ. Nĩguo, nĩguo, tũgĩthakaga mũthako wa golf. Tũgĩthakaga mũthako wa golf. Arabu rĩu athaki aya 250 rĩ? 70 we. 70, sorry. Nĩ gĩkĩro gĩa pros, professionals, kana nĩ atukanu nginya na amateurs? Aha, othe aingĩ nĩ amateurs. Competition yo mũthĩ yuma ya amateurs. Yuma ya pros. Yes. Na rĩngĩ rĩu mũkĩrĩkĩrĩria gũkũ igũkorwo ikĩrora mwena ũrĩkũ matukũ magĩũkĩte kana ihinda rĩgĩũkĩte? Twĩna calendar ĩihũrĩte biũ. Tondũ ona twĩna ĩngĩ ĩroka ĩretwo Diwali. Ya hĩndĩ. Kwĩna Sweet Banana ĩroka. Yes. Ĩyo nĩ andũ a Kisii. Nĩ twĩrega gũkorwo na Meru Golf Day gũkũ. Tũgĩkorwo na Luo Golf Day. Yes. Ũguo tũrathiĩ rĩu tũkĩrĩkia mwaka na ici nene. Twĩna Epson ĩroka. Yes. Nayo no nene. Na twĩna next week twĩna NM Bank. Koguo twĩna competition nyingĩ mũno. Nĩguo, nĩguo. Na sponsorship nyingĩ mũno. Nĩguo. Na ũkĩrora ũrĩa cikoretwo ciũkĩte iria mũtabanĩtie ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, athaki nĩ mareyumĩria, andũ nĩ mareyumĩria gũkũngũĩra ũndũire wao. Ĩĩ, andũ nĩ maroka wĩingĩ. Na ũmũthĩ ũngĩrora ũrĩa kĩrabu kĩhana, kĩihũrĩte kũihũra. Kũihũrĩte kũihũra. Kũihũrĩte ng'a. Ĩĩ, ona ndũngĩona ha gũikara thĩ. Haiya, koguo ona ingĩrĩkia tabarĩra. Wanjĩĩ ne harĩa igũrũ nĩ anjĩtie kũhũra rwĩmbo. Koguo haha rĩu twĩ haha nginya kĩroko. Aya, nĩ mpaka che. Nĩ mpaka che. Koguo na tũngĩrĩkia tũgerere mwena ũcio nĩ tũgũkora mawega na Mũke mũkĩte. Nĩ wega mũno Mr. Wandaĩ. Nĩ twacokia ngatho. Meg. Yes. Nĩ ũndũ wa mathaa no na rĩu tũrorete gũthoma mohoro ma thaa ĩmwe. Mohoro ma thaa ĩmwe. Yes. Na no nyende kwĩra andũ atĩ gũkũ Vet Lab mũbangĩrĩre uma mwega mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanarĩkia golf harĩ andũ acio 269. Nĩguo. Na gũtiuma na kĩndũ twĩtaga hold up. Thank you very much. Koguo nĩ kaũndũ kega ga kũnyitithania different cultures. Nĩ ũndũ wa maũndũire, ũndũire na ũndũire na ũndũire, na matiracagũra. Nĩguo, nĩguo. Ngaigua nĩ ũndũ mũnene. Yes. Ngauga thank you nĩ ũndũ wa support. Nĩguo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũ-support maũndũ ta maya ma kũrehe andũ hamwe. Yes, tũgũthiĩ na mbere tũtigũtigithĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere nginya gũkũria mathako matiganĩte. Na rĩu ona mangĩrĩkia na ngobu maigue nĩ tũgũthaka kagirĩ. Ĩni ndũmere tũthake ona nginya volleyball. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes, asante sana Meg. Thank you so much. Thank you so much. Ũcio tũmwĩtaga Margaret. No rĩu ũigua agĩtwo Meg ndũngĩmenya nĩwe. Gũkũ rĩ. Why? Nĩ Meg. Etwo Meg ũgagĩtĩkĩra tondũ ũguo nĩguo gũgĩikaire. Mbĩtĩka cia golf. Mũgũre. Yes. Thaa ĩmwe yatigaria 8. Ndagĩka 8. Tũtemere mohoro. Jeff Mũnga rĩ egũkorwo arĩ haha. Jeff Mũnga egũka na mamwe ma maya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Kĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ ũkũigua atĩ mathukuru maingĩ matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo nĩ thirikari ciumia 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mathukuru mahingũrirwo. No ũkũigua atĩ Kenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya mathĩna ma SHA rĩrĩa mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. No ũkũigua atĩ aikari a Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado maraikara na wagagu thutha wa ngero cia atumia kũũragwo kuongerereka. Maya na mangĩ maingĩ ũkũhinyĩrio nĩ Jeff Mũnga wa Waithera ikiuga nĩ kwĩhanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki mwingine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 500 hash. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.